Kũmũkora. Thank you. Senator, karibu sana. Thengi mũno Maina, njuge nĩ ngenaga mũno rĩrĩa njũkĩte nditimũrano mũno mũno tũkarĩrĩria maũndũ marĩa megiĩ nyũmba ĩno itũ, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. O tũkĩaragia ũhoro wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, tũkaririkana bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, tũgacoka tũkaririkana atĩ twathurirwo nĩ andũ nĩgetha twaragĩrie na tũmaheage mwerekera, na mũno mũno makĩria kũmera maũndũ ũrĩa matariĩ. Na njoke njuge nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ rĩngĩ gũgĩcokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho, ona ndirakiugaga wakiri nĩ wa mũciĩ, wakiri onawe ngĩkwĩre thengio, nĩ njũĩ andũ anyu nĩ mathurirwo na kwayo wathuranĩire Nairobi. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkĩte haha nĩgetha tũkĩgĩa na mweke wa gũtaranĩria maũndũ marĩa marĩ kuo, na ũguo woiga nĩ ma kwaria ti gũtua cira. Ĩĩ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Na ndeto iria tũkwarĩrĩria nĩ ici cia igũrũ, ĩĩ ici ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria thutha wa nditimũrano nene mũno makĩria ya mĩrũrũngano mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, wakiri. Tukaigua hihi maandamano maya matiagĩrĩire. By the way, mbere nene ũhoro wĩgiĩ maandamano, ũrona ũrakorirwo ũkĩhandwo na njĩra ĩhana atĩa nĩ thirikari, mĩrũrũngano ĩrĩa kana mĩcemanio ĩrĩa yathiagwo nĩ mwena wa Kenya Kwanza? Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo democracy itũ ĩkĩmatua handũ atĩ andũ nĩ makũhota kumĩra na mone, tondũ andũ kumĩra rĩ, thirikari ĩmenyaga ũrĩa andũ makuĩte ũndũ kumana na umĩri wao. Rĩu ũngĩreka andũ maumĩre rĩ, wone na andũ acio ona maumĩra ona matikiuma aingĩ, ũkamenya ũhoro ũcio no ũkorwo ti serious ũguo wĩciragia. No ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta Israel, kũndũ ta France, kũndũ ona ta Burkina Faso, andũ mareyumĩria nginya thirikari ĩkambĩrĩria kũmenya na ũhoro ũcio nĩ wakuo nĩ andũ aingĩ. Koguo demonstration nĩ njĩra ĩmwe ya gũ-communicate kũrĩ thirikari ũhoro wa seriousness ya ũhoro ũcio. Koguo thirikari ĩregete gwĩtĩkĩra na maandamano rĩ, rĩmwe nayo nĩ ĩhĩtagĩria, tondũ no ũkorwo ũgĩthaka na kaũndũ serious no ndũrareka andũ meyumĩrie mauge. Maybe ũrĩa tũkoretwo tũkĩhandwo maandamano maitũ gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩrigithia mabũrũri mangĩ, ona haha South Africa, marĩa ma mũndũ gwĩtwo Mirema, nĩ ũrona ta tũkoretwo ithuĩ tũkĩrũmĩrĩra gatiba ũrĩa yagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũrĩa watho ugĩte ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano? Ũma nĩ atĩ kuma tene na kuma hingo ya mũtigairĩ Moi, tũtirĩ twetĩkĩra maandamano mega, na tondũ thirikari hingo ciothe, thirikari ciothe cia Kenya nĩ ikoretwo hingo ciothe cikĩona maandamano ĩrĩ threat. Ndiũĩ nĩkĩ ĩkuaga tarĩ threat, no ona tũkĩambĩrĩria kuga nĩ tũrenda multi party rĩ, no ihinga na hingo ĩyo ona andũ erĩ mangĩkorana, ona twataranaga, mwakorana andũ atano mũkabunja watho. Koguo na tũngĩaikarire ũguo, hoka mũndũ wa gatano kamenya na rĩu rĩ tumanwo, tondũ nĩ tũkũnyitwo. Ĩyo nĩyo history itũ ya maandamano. No kuma hingo ĩyo gwatuĩkaga ona tũtingĩkorana na andũ atano rĩ, tũtiĩkĩte wega na kũgeria gũ promote ĩyo nyamũ ya gũkorwo atĩ andũ no makorane hatarĩ na thigithigi. Na kuma hingo ĩyo, hingo ciothe andũ makorana, borithi no mũhaka coke cihũre andũ o hingo ciothe. Koguo rĩmwe ona mũndũ ndamenyaga nũ wambĩrĩirie ũhoro, nũ wambĩrĩirie haro, no gũtuĩkaga thigari citiagĩrĩirwo kũ escalate ũhoro, tondũ thirikari kĩrĩa thigari ĩngĩkorwo ĩ handũ demonstration yagĩrĩire kũhoreria andũ nĩgetha ndũka tondũ ũngĩ escalate nao andũ mathiaga na to Kenya, kũndũ guothe ũngĩthiĩ kũhana ta ũra escalate ũhoro, naguo nĩ kũ escalate ũ escalate. Senator, andũ 16 kũrerĩkana gũkinya rĩu nĩo makuĩte kũrĩa mwena wa Gĩthumo kumana na marũrũ marĩa matũngĩtio nĩ thirikari, na amwe ao maroiga William Ruto president nĩ abatiĩ kũhoya mũhera, nĩ tondũ gũkorwo akiuga borithi nĩ mararutire wĩra mwega mũno. Kũrĩa o magĩthiĩ na mbere na gũcakaya nĩ tondũ andũ a gũkorwo makĩũragwo, arĩa maroiga ona amwe wao matirarĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ Maina, ti itherũ tũkĩaria ũhoro wa muoyo kana nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ andũ erĩ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire. Gũtirĩ thakame ya mũndũ yagĩrĩirwo nĩ gũitĩka kahinda gaka tũrĩ. Na tuge wakiri nĩ atarĩria atĩ mĩrũrũngano Kenya nĩ ĩtokaga, nĩ ĩkoragwo ĩgĩ take dimension ĩngĩ, no nĩ ngwenda kuongerera kaũndũ atigĩrĩra political demonstrations. Tondũ Maina wĩ mũira wakwa, twanona arutani makĩgoma, twanona ndagĩtarĩ ikĩgoma na gũtikuaga mũndũ. No nĩ atĩrĩrĩ, katiba itũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie, ngwĩciria nĩ article 37, ndirĩ wakiri no ngwĩciria nĩ 37, atĩ wĩna right ya gwĩka picketing na demonstration. O ũguo wakiri auga nĩ njĩra ya kũ express marakara maku kana mawoni maku, ona nginya gũkũngũĩra. Kũrĩ kũndũ andũ maumagĩra mĩrũrũngano ĩhana ndaci, nĩ kĩũndũ gĩa gũ celebrate, no nĩ ma pass message. Thĩna witũ ũrĩa ũrĩho mũnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ matuire, and ngwĩciria nĩ tũkwendwo tũrore na tũthomithie andũ aitũ. Andũ makĩamba magĩtua mũthigari nĩ thũ yaku. Koguo rĩrĩa waumĩra Maina rĩ, Na kĩrĩa wakua wakua ihiga rĩ, nĩ tũkwenda twambe tũrore watho witũ ndwĩtĩkĩrĩtie mũthigari gũkua ihiga. Na wĩ mũira wakwa wanona nginya mũthigari akĩoha ihiga acokie aikĩrie demonstrators. Ũma wa ndeto nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthigari aikĩrio ihiga agaikĩrio rĩngĩ, kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa wĩra nĩ kĩ? Nĩ bunduki na ĩna rithathi. It is unfortunate atĩ mĩaka 60 kuma tũheo wĩyathi rĩ, tũtirĩ tũrahota gũkĩra gĩkĩro kĩu. No nĩ atĩa? Nĩ ngũkwĩra kũrĩ andũ bũrũri ũyũ, unfortunately, kũrĩ andũ matuire atĩ rĩrĩa gwakĩa maũndũ ta macio, political statement yũkaga rĩrĩa casualty ĩrĩ nene. Indo ciathũkangio, tondũ ta rĩu ũngĩyũria, ta rĩu nĩ ndonire last Friday, mbathi, last Wednesday, mbathi ya ciana cia cukuru ĩgĩcinwo, ũkoria mbathi ya ciana cia cukuru rĩ, na demonstration rĩ, na kũ express ũrĩa ũrenda kuga rĩ, ciahutanĩria ha? Ngwĩciria nĩ tũkũ need kwambia ta Kenyans na tũtikarie ũhoro wa civic education tondũ civic education 60 years down the line ndĩrutĩte wĩra, no nĩ tũkwenda kwambĩrĩria kuonia mũkenya atĩrĩrĩ, twĩna wakiri haha rĩ, no tũkararanie ona tũtakũrumana, tondũ to nginya tũkorwo twĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe. Ona no tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ, wakiri ũguo ũroiga ndũ nĩ ũrahĩtĩria, no itakũmũikĩria kiugo nake atakũnjikĩria kiugo, tondũ harĩ kiugo kĩahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Muheria akiuga political hygiene. Kĩrĩa kĩagĩte bũrũri ũyũ witũ nĩ kĩndũ gĩtagwo political hygiene. No Maina, ũngĩrora pattern, there is a consistent pattern ya mũndũrũme ũmwe, na niĩ ndikwenda kuga tondũ twĩ TV na kũrĩ ciana itwĩroreire. Korwo tũtiuma TV-inĩ nĩ ndingĩauga atĩ currency yake ya trade nĩ bloodshed, no ndigwĩtĩkĩra kuga twĩ TV-inĩ nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ mũciĩ. Ũmwe wa ndeto nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ithurano tũthiaga igathurwo itĩ ithathatũ, Maina, kuma MCA, na ngwĩre MCA, tiga nĩ andũ maugaga atĩ gĩa president kĩ nĩkĩo kĩrĩ na hinya rĩ, MCA rĩrĩa marahũranĩra kũrĩa matũra-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ do or die, tondũ gũthiĩ ũgakora ta rĩu gũkũ kũrarĩ ngodi ya kwanyu kwarĩ na andũ kenda, mũndũ agaitĩrĩra indo ciake ciothe handũ harĩkũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio emotional attachment yake na gĩtĩ kĩu nĩ nene mũno, magnitude ũyũ ĩrĩ nini ũguo. Ũrore harĩ itĩ ithathatũ tũthuranaga in the same day, in the same ballot, results igacoka ikaneo harĩa polling station-inĩ, tondũ nĩguo katiba, nĩguo watho ũrĩa watuire twathire Supreme Court rita rĩa mbere, gĩthurano kĩambagĩrĩrie na gĩthiragĩre polling station-inĩ, results ciothe ikanĩkwo hau, mũndũ akerorera MCA agĩcigana, MP agĩcigana, senator nĩ ũrĩkũ, women rep nĩ ũrĩkũ, governor nĩ ũrĩkũ, MP nĩ ũrĩkũ. Gũtuĩkaga atĩa, Maina, atĩ harĩ itĩ icio ciothe ithathatũ no kĩmwe kĩrehaga mbara? Ningĩ njeke nyendie kũria atĩrĩrĩ, tũtigũtũra ta kagogo. Nĩ example ĩrĩkũ tũraset, Maina, ciana citũ iria tũgatiga, posterity, atĩ nĩ mawe, Maina, twacindana nawe rũciũ rĩ, wanjinda rĩ, ũrĩthiaga barabara ũgaikia mahiga, ũgacina ngari cia andũ, ũkauga nĩ twarie? Kaĩ tũtigĩthondeke watho tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ gĩikaragwo metha igũrũ gĩkagayanwo ta ngwacĩ? No tondũ hau tiho tũrenda gũthiĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, our democracy no nginya ĩtuĩke nĩ ĩkũmacua. No rĩu kuga atĩ nĩ tũkarikia kuma gĩthurano, twaikara tũkarora, ĩhĩ, inyuĩ nĩ mwatũcinda, rĩu nĩ mwatũcinda, twambirie gũikia mahiga. Na rĩrĩa twaikia mahiga ta rĩu, ndingĩkwĩra, Maina, kĩrĩa gĩatũmire thirikari ĩhinge cukuru Monday na Wednesday, Thursday na Friday Nairobi na Mombatha, kwarĩ mũbango warĩ ho, demonstration icio itwarwo macukuru-inĩ. Casualty ya twana nĩ emotional mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, any Kenya injured anywhere, kana nĩ mũthigari kana nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ, it should not happen. Na kũrĩa tugaga ona thirikari nĩ yabangaga goons, atĩ nĩ yakoragwo ĩna goons ciayo Reke cia ngwĩre- gũthiĩ gũkauta mĩrũrũngano ta ĩyo, naguo reke ngwĩre, gũkagĩa Maina, na gũthiaga nditũ. Atĩrĩrĩ, unfortunately, so nĩ twakinyire handũ andũ makĩmenya kũgarũra propaganda. Kũrĩ andũ maroiga, I do not want, ndiĩ kana nĩ ũhoro wa ma, kũrĩ andũ marathirwo no andũ acio mademonstrataga rĩrĩa kwagire na raidi ya mĩcinga, atĩ family imwe ciĩna mĩcinga mĩingĩ, gũtuĩka nĩ ĩgĩrwo tondũ kwĩna mũbango kũratuĩka ũrĩho o marathe andũ, tondũ casualty ũrĩa ĩrĩ nene. Na rĩu ũngĩrora aftermath, Maina rĩ, ũndũ wa kũmakania ndĩronire andũ a mpinzano manyitana othe gũthiĩ gũcakaya na andũ acio makuire. Ngoria atĩrĩrĩ, ĩ thigari iria ikomete thibitarĩ, Maina, na ciahũrirwo na mahiga? Ko tũrendaga kuonania tutikwenda, na ko tũrendaga kuonania political maturity, tũngĩrathire tuone acio makuire, tũcoke tũthiĩ tũcerere thigari iria ciekire atĩa, tondũ kũrĩ na cikomete thibitarĩ ũmũthĩ. Maũndũ macio mothe, Maina, korwo no tũthiĩ na mbere rĩ, tũtige gũkararania gĩũteti rĩ, twambe tũrie atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wakua bũrũri ũyũ nĩ Mũkenya. Gũtingĩhoteka na gũtingĩtĩkĩrĩka atĩ gũtuĩke every cycle ya mĩaka 5 kũrĩthiagwo barabara andũ makoragwo nĩgetha kwario. Reke nyambe nyongere. Ndũĩ, ũngĩrora history ya Kenya rĩ, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ gwakorwo na demonstration. Demonstration tikaigĩrĩrwo mũndũ ũmwe. Demonstration anga na ya mbere Kenya nĩ harĩ thuku anyitwo aha Central Police Station, mũtumia ũcio etagwo atĩa, ũrĩa warũgamire na akĩrehe akĩhenda andũ nguo. Ĩni na agĩũka kũ demonstrate mbere ya Central Police, no na arũme arĩa marĩ ho akĩmera atĩ rutai thuruarĩ twĩkĩre angĩkorwo mũtikũ demonstrate. Mũtumia moragirwo andũ aigana hau nĩ thigari, moragĩirwo hau. Ĩyo nĩyo demonstration ya mbere yambĩrĩirio nĩ Mũgĩkũyũ. Demonstration icio cioka nĩgetha tũthiĩ multi-party rĩ, nũ watongoragia demonstration? Ithuĩ ti Matiba? Nĩgetha ona gũke Sabasaba rĩ, rĩrĩa andũ moragirwo biũ no thirikari rĩ, ithuĩ ti Matiba wetĩte demonstration ĩyo? Koguo tũngiuga atĩ demonstration ciĩna history ya mũndũ. Wa kerĩ, ũhoro wa gũthondeka nguni ndũnambĩrĩria rĩu onaguo. Thirikari cia Kenya hingo ciothe cianahũrĩrwo, tũtinona ũrĩa akĩhũrĩrwo bara ti Mũthĩnjoya haha mbunge nginya thigari ona mũthigari nĩ waheanire thimbo nĩgetha nguni cihũre Njoya. Njoya ithe ndenda kũhũragĩrwo haha parliament. Tũgĩcoka tũkĩona mũndũ gwĩtwo Richard Rike mathiĩte igoti agĩũka akĩhũrwo nĩ nguni ningĩ na na mĩcamio nĩ na nyahunyo. Kwa maũndũ maya mothe nĩ marĩ history. Nĩ rĩu tũrageria gũcenjia tugage nĩ mũndũ ũmwe tiwe wambĩrĩria tiwe ũkarĩkĩrĩria. Twĩna history itũ ya demonstration na history itũ ya kũhũthĩra guns. Aya, nĩ ũkuona ta rĩtana rĩrĩ rĩa aikari a kũrĩa Gĩthumo atĩ president nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ apologize nĩ tondũ wa kuga thigari mararutire wĩra mwega nao nĩ gũcakaya maracakaya. Rĩu ndwĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ we nĩ ũroneka nĩ mũndũ we ndathũire kaharo koguo na nĩma ndikuona akĩ apologize no nĩma we ndahana ta mũndũ ũthũire haro. Aha, president ndahana. Ĩĩ, ndahana kũmĩthũra. Gũthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Maina rĩrĩa onire mũndũ anengerwo rũhiũ harĩa kĩwanja rĩ, na ti kĩhato anengerirwo, ĩhĩ anengerirwo that symbol of power. Wĩra waku ta president, Tarungaga mbara. Wĩra waku ta president nĩ kũgitĩra, na nĩkĩo mũndũ ũngĩthikĩrĩria kĩapo kĩrĩa marĩaga na wakiri no atwĩre nĩ kũgitĩra democracy, kũgitĩra andũ na property ciao. Angĩkorwo Maina we nĩwe ũgũkorwo ũrĩ threat rĩ harĩ property rĩ, na woka na ihiga rĩ, na mũthigari ũyũ ndagĩkuĩte mahiga rĩ, tondũ katiba itũ ndĩgĩtĩkĩrie mũthigari akue mahiga rĩ, tiga no tũgĩcenjirie tuge nĩ makuage mahiga rĩ, kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kĩa kũhũthĩra. Unfortunately, na njuge haha it is very unfortunate atĩ in the 21st century nĩ tũraria ũhoro wa bloodshed ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩria. Israel kũrarĩ na demonstration ĩrarĩ nene mũno, ndiũĩ kana nĩ ũramĩonire. Not a single reported death, not a single one. Mũndũ ũgwĩtwo Malema haha South Africa nĩ ahotire kumĩria mũrũrũngano warĩ mũnene mũno ũndũ atĩ nginya ũngĩkinya ũngĩtigĩra andũ acio hangĩtuĩka nĩ ha trip mũndũ ũmwe stampede ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ hau rĩ, casualty ĩngĩkorwo ĩrĩ nene mũno, no makarĩkia hatarĩ gĩkuũ na kĩ. Ona ithuĩ rĩ, reke No no gũtirĩ tũthome. Borithi cia mahũraga na maĩ, gũtirĩ Gũthiaga borithi cia atĩrĩ, Maina. makĩria No, tear gas. no, no, na Maina South Africa Mbonyi rĩ, South Africa nĩko machuĩ machuĩte rĩrĩa kwĩrĩga demonstration cia mine workers, rĩrĩa nĩ Mbeki nĩwe warĩ president, makĩũragirwo andũ aingĩ mũno nĩ thigari na nginya Ramaphosa wĩragwo nĩwe waheanire kĩrĩa nĩwe icio mines ciarĩ ciake no ugire andũ moragwo moragwo andũ aingĩ mũno o marĩ o kĩrĩ. Koguo Koguo nĩo mamachuĩte nayo na thirikari nayo ĩkamachua ĩkamachua na ũrĩa ĩrahando demonstration na kũmenya atĩrĩ ũtongoria rĩ ti rũhiũ na leadership hingo ciothe rĩ ti force. Ona the best leadership rĩ yũkaga na ũrĩa ũkũiguithia andũ na kũmatongoria ũrĩa Kibaki augaga akauga angĩkorwo mũndũ mũtiraiguana nake rĩ tiga gwĩciria atĩ no mũhaka ũmũhũre, ĩĩ ũmũhũre nginya kũigue nga ũmũhũre nginya gũ support kĩo ũtangĩmwarĩria kana ũikare thĩ nake. Ngũgũcia ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩaga gũkũ bũrũri-inĩ, no finally nĩ twagĩkinya hau haiye kwaranĩria, senator. Tũroragia atĩrĩrĩ, na rĩngĩ he mũndũ ũngĩũria kũria atĩrĩrĩ, biũ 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 nĩ tũrarĩ tũkinye hau andũ makue gĩthemba gĩkĩ marakuire nĩgetha finally gũtuĩke nĩ kwagĩa na mĩario, tondũ we tũrarĩ haha last week but one. Maina, Maina, nĩ ngwenda gũkwĩra stand yakwa ĩkoretwo ĩrĩ ĩno and I want to repeat it. Ona nginya rĩu hatirĩ bata wa mĩario. We have no crisis in this country. Tũtirĩ na crisis, Maina. Katiba ya Kenya yugĩte very clearly gĩthurano kĩrĩkoragwo kĩrĩ mweri 9 wa kanana. Ũngĩkorwo nĩ wahotwo, katiba ĩyo ya Kenya ĩgakwĩra no ũthiĩ Supreme Court ũ challenge decision ĩyo na ĩkoiga decision ya IEBC ĩngĩkorwo ndũnaiganĩra, thiĩ Supreme Court. Supreme Court yarĩkia gũtua itua rĩ, na nĩ ũkuona ũrĩa gwathire 2017, 2013, nĩ ũrĩa gwathire yarĩkia gũtua itua gĩthurano ũrĩa gĩikarĩte weterere mĩaka ĩngĩ igana. We do not have a crisis na it is unfortunate na actually nginya mũkare ya democracy atĩ ithuĩ nĩ tũgũikara tuge gĩthurano nĩ gĩathira tũgacoka tũkegwatia high cost of living. Maina nĩ ũronire agenda ĩyo nĩ kũrĩa ndonire high cost of living, nĩ kũrĩa andũ ramĩonire high cost of living ndĩngĩarĩrio metha-inĩ ta ĩno. Nĩtũkwĩrwo nĩ wakiri. No, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Tondũ mwena wa president nĩguo ũroiga gũtirĩ kĩndũ. Reke ngwĩre atĩrĩ, bwana Maina, and I'm talking this they are very bitter person. Tuesday mbere ya gũthio demonstration, Wednesday niĩ ndarũgamire floor-inĩ ya house. Senate. Ngĩra andũ a mũng'ethanĩro nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩkorwo mũrĩ namo hihi mũngĩenda twarĩrĩrie tũikare thĩ twarie nĩgetha for the first time tuonanie tuonie Kenyans atĩ democracy itũ na parliament na parliament itũ, either through parliament, what you'd call parliamentary diplomacy, kana either gũkorwo nĩ kwaranĩria tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ atĩa ũguo mũroiga. Ngĩcoka ngĩra andũ a mũng'ethanĩro atĩrĩrĩ, nyonaga arĩ very very unfortunate Maina atĩ cabinet nĩ secretary nĩ mokaga thĩinĩ wa mbunge, wagĩrĩirwo kũria kĩũria kĩrĩa ũngĩenda atarĩrie ũrĩa ũrenda, handũ ha mũikare hau mũkagĩra mũkarũrũngana mũkauma nja. Mweke tũngĩkorwo twĩ naguo kũria ciũria, mweke tũngĩkorwo twĩ naguo gũthondeka kana gũtindĩka policy iria tũngĩenda ithondekwo. Ngĩmoria rĩu rĩ, nĩ thakame mũigana ũigana atĩa tũgwĩtĩkĩra ĩitĩke nĩgetha gũtuĩke nĩ tũgũikara thĩ twarie. Na maũndũ maya Maina marerwo marario rĩ, reke ngwĩre ũhoro wa ma, marĩkia kwario, marĩkia gũtuo, korwo nĩ mawatho ma kwenda gũcenjio, tũgũcokerio mbunge. Njũrie atĩrĩrĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ ona kana gakue nĩgetha tũikare thĩ twarie? Thĩinĩ wa parliamentary system, thĩinĩ wa parliament ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, both Senate na National Assembly, nĩ tũrĩ mwena wa majority na mwena wa minority. Maina ta rĩu ndĩratwarire motion thĩinĩ wa Senate tondũ ndĩrarora atĩ ũngĩrora nyũmba ici twakaga no gwaka tũraka, ndĩrauga nĩ tũkũnidi gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo intelligent water system thĩinĩ wa nyũmba citũ. Motion ĩyo ĩrasapotirwo nĩ andũ othe a mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari, na tũramĩhĩtũkia na tũrauga moving forward nĩ ũndũ wa rũciũ rwa ciana citũ rĩ, no nginya twambĩrĩrie gwĩciria tũkũgitĩra kĩndũ gĩkĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ũngĩnjũria mĩario ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩrehe. Angĩkorwo nĩ nuthu mũgate, no ngwĩre atĩrĩrĩ, korwo nĩ nuthu mũgate tũrarega kata kata. Kenya rĩ, Kenya nĩ ĩrĩ nĩ koragwo na thĩna mũnene mũno. Tiga nĩ atĩ tũthiaga tũkĩriganagĩrwo. Andũ aitũ a Mount Kenya ko kũrĩ kĩndũ twaumire hingo ya Moi tũkiuma nakĩo twaugire tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũ need parliamentary system. Na nginya ũmũthĩ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tũkoragwo tũĩ the best system tũngĩkorwo nayo nĩ ya parliamentary system, tondũ presidential ĩno rĩ nĩ hinyagĩrĩria andũ. Tũgĩcoka na hingo ya tũkĩrehe BBI rĩ, na BBI nĩ yahũrirwo, gũtirĩ kũndũ Central ĩtasapotirwo. Na ũndũ ũmwe warĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũtongoria ti ũhoro wa atĩ power sharing, ũtongoria no mũhaka ũtongoria ũkorwo wĩna andũ othe, tondũ gũtirĩ mũndũ wothe ũtaraikara gũkũ. Koguo gũtingĩkorwo kwĩna mũndũ ũmwe kana kũhane ta kwĩna community ĩmwe yoire ũtongoria. Twacoka twathiĩ rĩu democracy ya gĩthũngũ ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu kira ona thĩinĩ wa a Kenya yothe gũtirĩ democracy ta ĩyo ĩrĩ ya practice. No twakĩrĩ na atongoria Gĩkũyũ-inĩ, no twarĩ na ciama. Ũraigua handũ harĩ kĩama gĩacokaga kwĩra andũ, inyuĩ kirai, mbarĩ ĩno mũtigacoka kwaria. Rĩu democracy tũ nĩguo ĩhana, ĩhana ta gũgatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ tondũ mbarĩ ĩno rĩu nĩo maratongoria kana nĩo me kĩama kana nĩo me kĩrĩ, andũ angĩ arĩa othe mũkire na mwehere haha mũgeterera ituĩka. Mweterere mĩaka 5. Ĩĩ, mweterere ituĩka nĩrĩo tũgacoka kũmũthikĩrĩria. Na conversation ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere kũndũ kũingĩ Afrika ya kuga atĩrĩrĩ, ĩto gũkorwo nyamũ ici twathire kuoya cia thũngũ, tũratinda tũkĩaria, tũraria ũhoro wa leader of majority Gĩkũyũ-inĩ nĩ kuga atĩa. I concepts that are totally irrelevant kũrĩ ithuĩ ta andũ a Africa. Ndũramenya atĩrĩrĩ, mabũrũri mothe ma Africa gũtirĩ bũrũri ĩtarĩ na andũ 50. Rĩu ũkona kũrĩ andũ mena 300 tribes. Anga Tanzania makoragwo na anga 150, ithuĩ rĩu already tũkinyĩtio na ithuĩ 50. Ndũkamenya atĩrĩ, no mũhaka mũkorwo na system ya ũtongoria ĩra involve andũ othe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaraikara gũkũ. Koguo mĩario ĩno ti mĩhũthũ ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩnan no nginya tũngĩrakinyire haha wakiri tũ andũ acio othe makue, andũ marumio ta mboco nĩgetha tũikare thĩ. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũtongoria rĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo hingo ciothe atĩ ũronania ũtongoria na thimbũ na kuonania atĩ no ũhũre andũ nginya makire. Ũcio niĩ harĩ niĩ. Koguo nĩ thirikari haha. Hau niĩ niĩ nĩ thirikari, tondũ watuo wĩ thirikari rĩ, na wĩ mũtongoria wa andũ othe, ũrĩa mũgĩ, ũrĩa mũkĩgu, ũrĩa othe nĩ aku. Na rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ, rĩu arĩa akĩgu othe nĩ ũkũmanina, kana arĩa mataiguaga, kana arĩa stubborn. No mũhaka ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ, aya othe nĩ aku. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga igoti, gũtirĩ mũndũ ũtahũraga kura, gũtirĩ mũndũ ũtekaga atĩa. No mũhaka ũkorwo wĩna njĩra. Ya kũmathikĩrĩria. Tũgĩthiĩ seneta, wa seneta ngwendaga wakiri tondũ nĩ uga hatirĩ na cost of living thĩinĩ wa ndereti na tũraigua ndereti nĩ Hatirĩ. kwambĩrĩria na tũgwa kwĩna kamĩtĩ ya andũ 10 megũkorwo. Mbere ya seneta mbe uge atĩ Kenya Kenya mbe ngwĩre ũhoro kwanza ũyũ wa cost of living, ona tondũ ithuĩ andũ a Mount Kenya tũracangĩria kũigua ndũgĩkorwo wĩho. Andũ arĩa marandamanaga, aingĩ arĩa marandamanaga nĩ ũndũ wa cost of living rĩ, nĩ matihũtaga. Andũ acio makoragwo na irio mĩgũnda kwao, marĩaga kuma mĩgũnda yao. Nĩ andũ marĩ mĩanga, ũgĩmbĩ, ngũkũ, kĩ, matihũtaga na ndũkaigua kũhũtwo kũu. Gwitũ nĩkuo kũrahũtwo. Tondũ ithuĩ rĩ, a lot of farming itũ rĩ, nĩ ya cash crop. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ avocado, tũrĩ macadamia, tũrĩ macani, tũrĩ kahũa. Tũrĩhagwo mbeca, tũgathiĩ nduka kũgũra irio. Ao tiguo mekaga. Ko kũrĩ kũndũ kwĩna thĩna wa cost of living, ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ a mbere kwambia kuga atĩrĩ cost of living. Wathiĩ kũndũ kũhũthagĩrwo matatũ na kĩ mũno, waigua atĩ rĩu nĩ kuongererwo kĩrĩa bei ya maguta rĩ, andũ arĩa magũcafa mostly nĩ aha Nairobi na Mount Kenya, ti acio angĩ. Koguo tukiuga nĩ tũrarega cost of Wakiri living, akiuga atĩ andũ acio angĩ hihi arauga tukiambia arĩkũ? kuga atĩ nĩ kũhũthĩrwo Nĩgetha tũnyite ĩrahũthĩrwo. wega. Ĩĩ, no ndauga atĩ tukiuga nĩ kũhũthĩra ĩrahũthĩrwo rĩ, tũmenye ithuĩ kwanza nĩ ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ ya cost of living. Niĩ niĩ reke nyambe ndegane na wakiri kidogo njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Maina, nyũmba ĩno itũ ĩraria rũrĩmĩ rũrĩ ũguo tũraria, rũthiomi rũrũ tũraria, ũngĩringanĩra kuma hĩndĩ ya wĩyathi tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ mĩaka 35. Woete ya Kibaki, ũkoya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, ũgekĩra ya Muigai wa Kenyatta nĩwe president ũrĩa warĩ wa mbere. Mĩaka 35 Maina rĩ, ona tũrĩ ũnene-inĩ rĩ, mwana wa ndigwa arakuĩra o mũgongo. Mĩaka 35 tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ na wakiri nĩ agweta wega. Kahũa, iria na macani na avocado rĩu na macadamia iria tũkoretwo tũgĩteithia nacio cianyitĩrwo nĩ katero itangĩhutĩka. Ona nginya tũgathiĩ ikinya rĩngĩ ikauma hau igathiĩ ikanyita ũhoro wa thitima o katero oro icio itang'a cia kwanyu Murang'a, na no ngwĩra ũguo na ndigatiga gũkwĩra ũguo, na ngwĩra ũguo nĩgetha hihi ũngĩona mweke ũthiĩ ũmarĩrie ũmere bũrũri ũyũ ona wakorwo wĩna indo nyingĩ atĩa Maina, rĩrĩa ũgatua gũthiĩ ũgathiĩ ũtarĩ kĩndũ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũgwati ũrĩa mũnene tũkoretwo twĩ naguo, politics cia Kenya nĩ ciaingĩrire kĩndũ gĩtagwo rights cia andũ fulani, andũ metĩkĩtie nĩo by right magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ andũ arĩkũ, na nĩkĩo ũrona atĩ mbara Maina kuma nyingĩre Senate, na ngwĩciria nĩ ngwĩrĩtwo maita maingĩ na njokere na ndikanoga gũcokera, mbara ĩrĩa ngoretwo ngĩrũa mũno nĩ ya kahũa na iria na macani. Mbirũ icio ciĩ metha-inĩ Senate. Ndĩrekire inquiry ya thitima Maina, ũgeta arũme hau magecabuna magĩkwĩraga nĩ take it or pay, tondũ contract yao yandĩkĩte either woye kana wage kuoya no ũkũrĩ, ĩgacoka ĩgacainwo 20 years Maina. Nĩkĩo ũrona kana gakiuma nda ya nyina ũmũthĩ gakoragwo kandĩkĩirwo thirĩ kĩongo-inĩ wa 80,000 gatarĩ karĩ ona nyina atarĩ arĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ tũraumire, gĩkĩ tũrarĩkirie, kĩrarĩ kĩa mwanya mũno. Ndĩrauga kĩrarĩ kĩa mwanya nĩkĩ? For the first time harĩ history ya mũkenya na mũno mũno mũndũ wa kĩrĩma, kũrarĩ na mũndũ, gũtirarĩ na mũndũ witũ ona ũmwe ũrarĩ gĩtĩ gĩa president. Twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. O tũgĩkinya handũ tũkĩambĩrĩria kũrania harĩ hiti ici cierĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩtangĩtũrĩa ĩtũnine? Andũ makiuga bũrũri mũgima, mũgĩkũyũ ndangĩthura mũndũ ũtarĩ wao. Maina tũgĩconora ngoma tũgĩthura mũndũ ũtarĩ witũ. Ũkabira tũroka ikinya kũũnina. Hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mwai Kibaki njoke ikinya rĩmwe thutha, twanyitanire ithuothe bũrũri mũgima tũgĩikia kura ta kĩndũ gĩkĩ. Ũkabira ũgĩũka to kwenda gũthira. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ ikinya rĩmwe na matiga nĩ ũndũ kwahĩngĩrĩcanire hanini. Tũkĩenda nginya kũninĩra corruption oro handũ hau. Ũririkane gũtanoka hĩndĩ ya John Gĩthongo, andũ mathiaga nginya manyitage thigari irĩ barabara igĩkĩheo mahaki. Koguo andũ nĩ mambirie kuona ndamathi ĩno ya corruption na ndamathi ĩno ya tribalism nĩ ĩrarĩ gwĩka atĩa. Kahinda gaka rĩ, hatirĩ mũgĩkũyũ ũrĩ gĩtĩ kĩa namba ĩmwe. Ta reke nyambe ngũtue hanini na nĩgetha tũgĩcoka ngũcokerie mwaro ũkorwo ũgĩtiriha point ĩyo, tondũ no nginya twende kũmenya atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ rũhana atĩa, tondũ tũraigua kwĩna mĩario ĩrathiĩ na mbere na no wega ũguo ka history gaka ũguo tũroka na na tũguo na kũrĩ andũ rĩngĩ maroria atĩrĩrĩ, na kahĩ campaign ici mũno nĩ irathiĩte ũhoro wĩgiĩ bado ũhoro wĩgiĩ hustler na gũkoneka ta kwĩna ciaca cia kĩrathi, rĩu ningĩ na kaĩ hustler arakĩriganĩte. No nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ cona nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria makĩria. Koguo ndũgathiĩ kũraihu tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga ciĩgiĩ bũrũri na ciĩgiĩ rũrĩrĩ o haha Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. TV. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Beba, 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 beba wewe. Leo ni siku yako ya kubeba brand new subwoofer. Checherio, tumecheza tatua tatu kwa muda gani? Tangu 2018. Eh, umewahi shinda? Nimeshinda nikaenda Diani Beach. Ehe, na leo ni siku yako. Umeshinda kitu kipya, car wash machine hii, sijui unaipangiaje? Naipangia hii niende nifanye naye kazi nyumbani, ninunue tank, niweke maji, nifanye kazi ya car wash. Sio mara yako ya kwanza hii. Si ya pili. Na sio ya tatu. Na si ya nne. Wewe. And you won't win if you don't play. Chukua pesa yako bwana. Na nakwambia hii yote ni kwa hisani ya Tatua Tatu. Kumbuka tuko katika msimu wa beba beba. Tunabeba chapaa, tunabeba bidhaa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Oh yes, ngatho cia mwanya nä twagäcokereria na thengiå nä tondå inyuä må rathiä na mbere na gå kä aranä na ithuä reke nyambe ndore må ndå yaharetwo Njeri Beba nä wega tondå yaku nä yaku raingä tå gä coka atä mwä kå rä a Nyeri town stage ya tini kå mwecimia ndå kä å na maroiga atä mekä rä te big screen, maroiga nä loud and clear na nigetha makĩigue ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ tũgĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda gũkũnengereria nĩ mwaro nĩgetha tũinĩkĩrĩrie point ĩyo mheshimiwa uma nayo ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩ he handũ ũkũgwetete atĩ ndũrathiĩ ndũra-support mĩario ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ tũrakĩona harĩa tũkiumĩte. Ngũngwendaga gũtarĩria genesis ya gĩthurano gĩkĩ tũrekire. Nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi ĩno ĩraria rũrĩrĩ tũraria ĩkoretwo ĩrĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka 35, ndakorwo ndagweta ũguo. No ithuĩ mathĩna marĩa maitũ makoretwo marĩ ho ma kahũa, iria na macani, ũguo wakiri ũguo nĩcio itũtũragia. Na rĩu tũrongereire kĩndũ gĩtagwo avocado na macadamia. Avocado marĩa twendagia ciringi, I mean, macadamia twendagia ciringi kiro 200, rĩu marĩ ciringi 20. Gĩtũmi nĩ kĩ? Harĩ itang'a cia Mũrang'a cianyitanire cigana ũna, nĩ ithano, makongerera kĩmwe kĩa Nyĩrĩ hau. Wĩra wao nĩ gũthiĩ kwĩra mũrĩmi macadamia matirĩ na mbeca. Ũgaikara na ikũnia rĩaku rĩa macadamia, ũgatuĩka desperate, ũkendia bei ya throw away price. Andũ acio no maninire factory societies ciothe. Na andũ acio no rĩrĩa tũraugire nĩ tũgũcenjia, nĩ tũmaimwo license, marathiĩ na kũrĩa tondũ mena influence, marauga kahũa gatikagũrwo. Rĩu nĩ marakĩheirwo license rĩngĩ, kahũa gakwendio ta rũhiũ rũtuĩku. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mũndũ mũhu ndarĩ mũndũ ateta nyina. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩno twĩ nayo ndĩrathondeka democracy. Mĩario ĩno twĩ nayo ndĩrĩ kĩndũ Ũrenda kwamba kuga nĩ mũremetwo nĩ broker iria maugire mũkũhũrana nacio? No, no, kũringana na ũguo woiga nĩ kuga atĩ Ndakwĩra atĩrĩrĩ Maina, rĩrĩa ngwĩciria nĩ ũkũnyitĩte. Tondũ nĩ maracokerio ũgatĩrĩra andũ marathiĩ maranyita andũ mĩgwate, marathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, maheirwo marũa rĩu kahũa gakũgũrwo. Gũthiaga atĩrĩrĩ Maina, harĩ biacara ĩrĩa ĩrutagwo harĩ kĩndũ gĩtagwo long term commitment. Harĩ mũndũ wathire agĩcainithia factory fulani commitment ya mĩaka igana ĩtatũ. Koguo na ithuĩ tondũ tũtikwenda kuoneka arĩ andũ a kuna watho rĩ, Maina, niĩ korwo nĩ ndĩroragio rĩ, nginya andũ acio a IPPs acio marutaga thitima rĩ, ndingĩramaingatire rũcinĩ. No ndacoka ndarora kĩrĩa tũgũte rĩ, na wakiri nĩagũtarĩria contract warĩkia kũinamia karamu wa caina, we are bound by it. Mĩaka 20 ndũngĩeheria handũ harĩkũ. Njoke point ĩno njuge atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Maina, thĩna wa bũrũri ũyũ witũ nĩ individualized politics. Niĩ no nyende twehere ũteti-inĩ ũragweta Raila Amolo Odinga, twehere ũteti-inĩ ũragweta William Samoei Ruto, twehere twambĩrie kũrania atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ especially rwa Mũgĩkũyũ rĩ, tũhana atĩa harĩa tũrũngie ũguo rĩ. Na nĩ gĩcego kĩa Mũgĩkũyũ gĩtigekĩrwo ndũme igĩrĩ, gĩkagĩrwo ndũrũme ĩrĩkũ? Ona ĩrĩ nyonju, mũndũ agathiĩ wathiĩ na ũgoka na tũmĩkengeria, ũgoka na tũmĩrĩo, ũgoka na ũguo, ũkamĩikĩria ũkamĩikĩria nginya ĩgatuĩka ya gwĩka atĩa, ya gwĩkĩra gĩthuru. Ithuĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbire nĩ tũkwenda tũranie nĩha tũcoke ndeto ĩno mbara nginyo macemanio ma njĩra, nĩ ha mbugi itũ yateire mũriha. Nĩkĩĩ kĩratũma ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina suicide na ũngĩrora thĩinĩ wa macukuru njohi drug abuse thĩinĩ wa macukuru ĩingĩhĩire Central Kenya nĩ ha twahĩtĩirie maũndũ macio twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩaria na korwo Maina nĩ tũrĩkinya hau onawe watwĩta nditimũrano rĩ tũkambĩrĩria gũcira twĩna wakiri atĩrĩ wakiri Ngai nĩ akũrathimĩte we wa Matinga Ngai nĩ akũrathimĩte gwitũ ta rĩu ta kwao harĩa Skuta ũngĩthiĩ mathaa ma thaa ithatũ cia mũthenya kũrĩ anake ũgũkora nĩ merĩrĩirwo ti njohi manyuire harĩ tũnyamũ maranyua ndiũĩ twĩtagwo atĩa twĩkagĩrwo kanua mwanake athiaga ũguo na rwere na rwere mwanake wa mĩaka 19 mwanake ũcio angĩgeria mũno ndangĩkĩria mĩaka 24 tondũ ndawa ici irananga mwĩrĩ wonage mũndũ araita thakame na mwĩrĩ mũndũrũme ngenda kuga atĩrĩrĩ ndeto ici cia ndereti rĩ ti mũtũrĩre iracokia thĩ nĩ arũme marethera itĩ na nĩkĩo ndorire niĩ ndarora ndauga mũndũ ũrĩa Odinga araugire atĩrĩrĩ Eh. ithuĩ tũtirenda kamũgate ona kanini atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Maina atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Maina eh, aliye na macho ambiwi tazama mũndũ ũrĩa ũngĩrekerio hau nĩgetha arĩrie ũhoro wa bei ya maica kũgwa rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩoni mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme mũgĩkũyũ atũraga na thuburia ĩrĩ mũtwe ĩkũrakara Maina, mũndũ gwĩtwo njĩtĩkĩria- Kĩoni na thuburi yake ĩrĩ kĩongo rĩ atarĩ handũ hau Maina rĩ kaĩ kũrĩ thuburi bei ĩgĩcoka thĩ? Tũgũkinya hau tũtamba gũtukania na ũhoro ũcio bũrũri ũngĩaga kũnyitana na andũ othe gũtirĩ kũndũ gũthiĩ ona rĩu ona tweka atĩa? Rĩu rĩu ona twauga atĩ tũrenda mĩario tũgũkorwo twĩ bũrũri ũmwe atĩ andũ matararanĩria ndũrenda kũnjigua no no ũrenda kũndongoria it will not work. Mũcimũrũga tũtirĩ No na crisis atĩrĩrĩ, oro yothe Kwaria rĩ. Ũhoro wa crisis mũkĩrĩ bũrũri Tũtirĩ na crisis. nĩ ta mũkorwo mwĩna bamĩrĩ na mũtiaragia atĩ atĩ guoko nĩ kũrathio Christmas rĩ ka kwĩna handũ hena ũhiki handũ rĩ nĩ mũrorania ndĩragĩũka gwĩka atĩa gũtirĩ na crisis gũtirĩ tũngiuga twĩ bũrũri ũmwe rĩ na gũkorwo twĩna hatĩka ta ĩyo ĩkuo rĩ no mũhaka twarie ta rĩu nĩwona ũrĩa rĩu kũreka atĩ gwatuĩka rĩu taxes nĩ iraigĩ ikĩongererwo thirikari ĩno nĩ ĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ no ĩrĩoya taxes icio ciothe kĩa hinya na thirikari ndũngĩkĩmĩgiria gwĩka atĩ no andũ mangĩaga kũ understand kĩrĩa andũ mambagĩria gwĩka rĩ mambagĩria kũrega ũkona atĩ atĩrĩrĩ andũ matirathiĩ mbeca icio endaga kuoya na maguta rĩ itironeka tondũ andũ nĩ mambĩrĩria kũrega nĩwona ta cukari andũ rĩu nĩ marambĩrĩria kũrega kũgũra cukari na mararega kũgũra ũndũ agakinya handũ akauga Ngũnyua nĩ tuma- ndubi. no nĩ araigua agĩturwo nĩ Ngwĩciria ngoro ngwĩciria mĩario agakorwo ĩrĩa- agĩturwo nĩ ngoro akaigua atĩrĩrĩ ta aratunywo kĩa hinya akare mbeca icio mũkwendaga rĩ ikaga tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ o gũtirĩ community ĩtarĩ na atongoria na gũtirĩ political formation ĩtarĩ na atongoria rĩ no mũhaka atongoria aya moke me hamwe na ndũngĩrora mũtongoria ũrĩa ũngĩ wambĩrĩrie kũmũ dismiss akĩrĩ mũtongoria akĩrĩ na andũ ake mũndũ athurĩtwo na kura icio ciothe rĩ ndũngĩambĩrĩria kũmũ dismiss ta mũndũ ũtarĩ anywhere koguo no mũhaka Maina mũndũ ũrĩa ũratongoria oke uge wakiri atĩrĩrĩ aroiga atĩrĩrĩ nginya gavana ũrĩa wahotirwo magĩikare thĩ na gavana ũrĩa wamũhotire mambĩrĩrie gũkĩaria niĩ Eh, senator ũrĩa ndahotire rĩ tũikare thĩ twambĩrĩrie kwaria Eh, wĩ gavana rĩ. tũkĩrĩkanĩre tũkũgayana atĩa Obati tondũ ate- gavana rĩ nĩ thirikari Obati o ta ũrĩa national. rĩu rĩ nĩwona ona thĩna ũrĩa mũnene wokire na na county government nĩ tondũ andũ aya hingo ciothe kuonekanaga tarĩ tarĩ haro atĩ rĩu tondũ ndakũhota rĩu kira na wehere haha rĩu magavana ona mambĩrĩria mokire ona makora kĩrĩa ona development projects iria cia gavana ũrĩa ũngĩ ciateagwo ciothe rĩu ona senate ithiĩ tuyahĩtũkiria watho ũyũ In fact, hau nĩ senate tũracenjirie. yabocirwo kũhĩtũkia watho kuga Nĩ tũracenjirie. No ta ũrĩa wonaga nginya ma MP. Eh. wĩra wa gavana ũcio ũrahotire Actually, no ũrĩa koguo tũtarĩ na political kĩrĩa rĩ nĩguo ndauga gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ ona hanini tũngĩaga gũkorwo na hau njĩra maina ya hau ya maina rĩ kũnyitanĩra. nyitanĩre na wakiri atĩrĩrĩ ta rĩu CDF tondũ ndarĩ chairman wa CDF ya Rigathĩ wa Gachagua mĩaka ĩtano rĩ twathiĩ kĩndũ kĩa mbere twambire kũrĩkia project ciothe iria ciambĩrĩirio nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mbere yake actually rĩu watho ugĩte atĩ waingĩra first charge nĩ pending bills kĩndũ gĩa kerĩ project iria ciothe ciambĩrĩirio irĩkio gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmaga andũ meke ũguo nĩ ũguo na wakiri hau nĩ auga wega rĩ competition Kenya ya political yatuĩkire like a matter of life and death it is not gũcindwo nĩ weterere mĩaka ĩngĩ ĩtano ũke ũnjinde no rĩu rĩ tũngĩthikĩrĩria rĩ njoke rĩu haha gĩkĩ gĩa presidential nĩkĩo kĩna ũrugarĩ mũno rĩ ũkũririkana tũgĩthurana tũgĩtanathiĩ gĩthurano-inĩ Maina na nĩ ndokire gũkũ station mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga augire ndacindwo nĩ ngetĩkĩra twathiĩ Supreme Court akiuga ndacindwo nĩ ngetĩkĩra koguo rĩ nĩ tũkwĩrwo tũrore atĩrĩrĩ Koguo at what point basically mĩario ĩrĩa tũraria nĩ ya gũtetia gĩthurano. Nĩ ya gũtetia gĩthurano, nĩ ya gũtetia tũgayane. Ningĩ nĩ tũcoke Nĩ power history. sharing. Ningĩ nĩ tũcoke history. Nĩ power sharing. Kibaki ahota Kibaki ndarĩ na thĩna na Moi. Kibaki ahota Moi agĩũka. No ona nĩ waririkanaga speech andĩkĩirwo andũ makiuga nĩ waruma Moi. Moi agĩcoka akĩhũrwo na ndoro. Agĩtigai aitũ nao makĩambĩrĩria makiuga ĩhĩ Moi kira na ũthiĩ ũikare thĩ mũtĩ-inĩ ũrorage mbũri ciaku ũrĩa gũtongoragio. Ĩno ĩkĩgĩa thigithigi nginya Kibaki akiuga rĩu gũgĩcoka gwĩkĩrwo nginya golden bag nĩgetha ĩkinyĩre Moi. Yakinyire handũ Kibaki akiuga tũtingĩthiĩ na mbere ũguo. Agĩta Moi, Moi agĩcokerio passport yake, Gideon agĩcokerio passport yake, ũhoro ũcio ũgĩthira, akĩoya kanua akĩmĩrehe thirikari-inĩ na tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩ stabilize. No nake Kibaki oka rĩ, Uhuru wa Muigai wa Kenyatta nake aingĩra rĩ, andũ arĩa okire nao rĩ, nao macokire o hau. Na niĩ tweragwo rĩ, tweragwo tondũ ndakĩrĩ ndĩigua ndakĩrĩ opposition. Nĩ tweragwo ĩno ti ya Kibaki mũtikũmĩhaka macũrũ. That was the attitude. Na tũkĩambĩrĩria gũthigithwo ĩ, twatirwo gũkũ ĩ. Niĩ ndĩmũtunye passport na ngĩrwo ndĩmĩcokie na ndũga travel rĩngĩ. Nĩ marũa macio matũire kĩrĩa. Tũgĩtirwo ũguo gũgĩcoka nginya nake. Akĩgĩa na handshake. Muigai wa Kenyatta agĩkinya akĩmenya rĩ, bũrũri ũyũ gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ ũguo. Ndũngĩtongoria bũrũri andũ magayanũkĩte. Haya, nake ndaraumire, tũcokete ha rĩngĩ. Kwambĩrĩria twambire kwaria atĩ andũ a mũng'ethanĩro mareka rĩ, ithuĩ toho tũcokete rĩu. Rĩu nake ithuĩ tiguo ndatithimũrĩtwo rĩu nake. Uhuru wa Mũigai wa Kenyatta nake rĩu ithuĩ tiguo tithimũra atimũra. Rĩu ningĩ nĩ tũgayanĩkire rĩngĩ. Na rĩu ona harĩa hena chance ya andũ kwambĩrĩria kũ realize you are one nation. Rĩu kwambia mũtikarie, mũtikarie na rĩu mũrauga this is your fellow countryman. These are your fellow No, countrymen. reke njuge Na atĩrĩrĩ. andũ marenda ma dismisswo na matikarĩrio na na bũrũri ũgayanĩtio gĩthurano kĩu kĩonanirie atĩ bũrũri ũgayanĩtio gatagatĩ. Ko nginya thaa ici twĩ divided. Gatagatĩ ũgũtongoria mwena ũrĩkũ? Reke njuge atĩrĩrĩ Nĩgetha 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 hihi na wakiri bũrũri anyite ũyũ wega. hihi nĩ ũkũhota kũ develop ũgĩtongoragio nĩ one half half the country no ĩkũ develop the entire country. Koguo rĩ, mĩario ĩno wakiri tũkũmĩrehe rĩ, nĩ tũrarenga kĩ? Nĩ kĩ tũrenda gũkorwo tũgĩkinyanĩria na nĩ maũndũ marĩkũ maya tũgũkorwo tũkĩigĩrĩra metha-inĩ harĩ komĩtĩ ĩno andũ a ikũmi ndĩraigua megũcagũrwo? Rĩu nĩ hingo marambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, marambia kũ discuss agenda na rĩu ona haro ya agenda ĩyo nĩyo nĩho rĩu yambire gũka. Rĩu ona rĩu gũtiraiguanĩrwo agenda. No kĩndũ kĩa mbere kĩrambĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ, cost of living nĩyo ĩrathumbũra andũ othe Kenya. Ta tũikare thĩ twambie kũmenya tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaragũra mũtu goro, gũtirĩ mũndũ ũtarataxwo goro, gũtirĩ mũndũ ũtara twambe tũiguane atĩ o mũndũ acoke kwao twĩrane twambe tũtige haro ĩno na taxes kana tũiguanĩre ciambe ci reduce-wo kana tũiguanĩre maguta ĩtige gũtuĩka 18 twambĩrĩrio na twero. Tũkĩ ona hingo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ yekaragwo 16 agĩtĩkĩra kwaria na maria na mũng'athanũro rĩ akĩmaiguithia mama twaga kũrĩha kuongerera nyamũ ĩno nĩ twathira. Agĩkĩrwo atĩ haya nĩ tũkwaria na andũ aitũ metĩkĩre nawe ĩkĩra ĩkĩra 8 agĩtĩkĩra. Tokorwo tũngĩraririe wĩrwo atĩrĩ nĩ ambe ĩkĩrwo twero. Twaikarakara mĩaka ĩngĩ ĩrĩ rĩ tuone kana nĩ tũgũkorwo tũthiĩ kinyĩte rĩega maybe tũkinyie 16. Ĩrakira tũhũrĩtwo 16. Korwo mĩario ta ĩyo rĩu wakiri araria nĩyo ĩkwario rĩ, ĩ tuikare kĩng'ang'a-inĩ toguo tũrarĩria haha ti haha andũ bũrũri wothe ũthikĩrĩirie ĩkĩrĩ mĩario mĩega. No kĩrĩa niĩ ndĩrauga ndĩrauga atĩ nĩgetha wakiri anyite wega ndĩrauga andũ matikaranĩrie toguo tũranĩria nake. Ithe njĩra nĩ wa Nyĩrĩ nĩ ndĩmũcaragia ngamũria wakiri wathikĩrĩria mũciĩ ũraigua ta ndĩrathiĩ atĩa nĩho ũraigua ta ndĩna mahĩtia ũraigua ta ngwenda kũrũnga ĩyo nĩ mĩario mĩega. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ korwo nĩ kũrĩ mĩario ĩkũgĩa rĩ nĩ tharũkĩro wa KICC. Mũndũ wothe athikĩrĩrie ũrĩa wakiri aroiga, ũrĩa Wamatinga aroiga, ũrĩa Maina aroiga nĩgetha andũ magatua itua atĩrĩrĩ ũguo nĩguo tũkwenda. Kĩrĩa ndĩrauga ũguo nĩkĩ Maina? No nginya na twĩna responsibility, moral obligation, no nginya tũ set example ya ciana citũ rũciũ atĩ no ũthiĩ gĩthurano-inĩ na ũhotwo na ũthiĩ na mbere na bũrũri ũthiĩ na mbere. Tũngĩka ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ kaũndũ gaka karatuĩka na nĩ kũrerwo andũ mũng'ethanĩro nĩ marauga matirenda ona tothi. Angĩkorwo ti itherũ matirenda ona tothi rĩ, nĩ twarĩrie kĩng'ang'a-inĩ. Twarĩrie kĩng'ang'a-inĩ ti andũ ikũmi nĩ twarĩrie kĩng'ang'a-inĩ nĩ twarĩrie TV-inĩ Maina tũkĩroragĩra ngaigua Maina auga atĩ tũcui tũgũcoka kwendio na thukũ ithano ngamenya kaũndũ kau nĩ kega tũgekĩra hau tiki nĩgetha maũndũ marĩa makwĩrwo rĩ kana makwĩrwo nĩ mwena ũrĩa githĩ tũtirarĩ nĩgetha tũthondeke bũrũri kana makwĩrwo nĩ mwena ũrĩa kana makwĩrwo nĩ mwena ũyũ rĩ tũrore ũrĩa marathiĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ ti kuga Raila na Ruto matioyaine. Ti kuga matioyaine. Na ti kuga matiaragia, na ti kuga matingĩaria, gũtirĩ ũtarĩ thimũ ya ũrĩa ũngĩ. Na korwo hihi nĩ ngũririkana wega rĩ, kũrĩ hĩndĩ andũ acio marĩ handũ hamwe ũguo. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ aya nĩ moĩ harĩa mahĩtia marokĩra na ũrĩa tũngĩthondeka rĩ, matiandĩke, korwo nĩ ta parliament mwena ũrĩa ũngĩ, matiũke matwĩre ithuĩ tũrarora motion twenda ĩno, mũndũ anjiguithie. Maina reke ngwĩre, ndingĩthũra andũ a gwitũ magĩteithĩka. Ndingĩthũra ona niĩ tondũ ngĩrĩ na family, ndingĩthũra onao magĩka atĩa. No mĩario ĩrĩa tũrathũra rĩ, nĩ mĩario kũrĩkinya gũgatuĩka ndagĩka ya mũico nĩ kwagĩa na handshake. Gacĩra karĩa tũratwarirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ka handshake, Maina ndĩrakaigua ngĩthithimũkwo. Maina wanarũmwo nĩ, nĩ, nĩ nyamũ njirũ ona kamũgwa karũga. Ũguo wakiri arauga passport yanatunywo rĩ, Maina niĩ account ciakwa nĩ hĩndĩ ndĩrahingũrirwo. Twĩ na Rigathĩ wa Gachagua twanyitagwo Friday tũkarekio Monday. Niĩ ndatũraga ndaraga thĩinĩ. Rĩu ona ma- nginya ona ũmũthĩ Maina, nginya ona ũmũthĩ nyonaga rĩmwe thigari ciũkĩte, nginya ngamba kũhahũka, ngacoka ngaririkana nĩ irangĩire, ti kũnyita iranyita, tondũ ndatũraga njĩkaga atĩa? No njuge atĩrĩrĩ, it is unfortunate. Na bũrũri tũtiagĩrĩirwo nĩ gũgathira gacĩra kau rĩngĩ. Na ta bũrũri tũtiagĩrĩirwo nĩ gũgakinya handũ harĩa tũrakinyĩte atĩ Mũgĩkũyũ nĩ araherithio ta ũguo wakiri akugaga nĩ gũtuĩka arĩ mwena ũrĩa kana arĩ mwena ũyũ ũngĩ. Twĩrĩgĩrĩre atĩrĩrĩ, no tũnyitane na no tuge ĩhĩ we wakiri ũgũthiĩ mwena ũrĩa na nĩ ngũthiĩ mwena ũyũ, na kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ mbogo itirĩ ciarĩ hamwe nĩ kwendana, irĩa hamwe nĩ kũgitanĩra. Ũndũ wa mbere tũrĩ na obligation ĩmwe ya njiarwa citũ, gũcigitĩra na kũgitĩra rũciũ rwacio. No tũ set a very bad president atĩ gũtuĩka ndĩoyaga ihiga ngaikia ndakũringa ona ũraire ũkĩnyita mũtumia wakwa ngambia gũgũturĩria maru ngĩkwĩra reke ngũrĩhe kanyamũ. Ũmũthĩ tuma rũcinĩ na Uncle Doris the new down na professor fulani hau auga na ma ndaigua ngoro ruo mũno atĩ Raila nĩ arĩhwo mbeca ĩ akire. Tũria how you even should you professor mũgima ũngiuga ũguo atĩa? Korwo nĩ kwaria tũraria reke twarie atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ nĩ mahĩtia maya na marĩa ndĩrakĩra kĩranda kĩrakena wakiri arangenia rĩ history no ĩtwĩ nĩ tũĩ mahĩtia marĩa nĩ tũĩ tricks iria Kibaki ciothe ahũthĩrire agĩkinya oro hau akinyire o nginya handũ twakinyire kuga atĩrĩrĩ president ũyũ witũ na nĩ twamwĩtaga General Kĩguoya ngũririkanie Akĩ- Uhuru wa Kenyatta agĩkinya akiuga nĩ hands off nĩ ears off agĩcoka ndagĩka ya mũico akiuga nĩ everything off tondũ mũndũ ũyũ ona wamũruma nda ndari hĩndĩ ĩyo ithe Uhuru ndakĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro agĩcoka agĩkira akĩona mũthuri ũyũ gũkira gwake rĩ harĩ kaũndũ oĩ Wakĩrutaga wĩra o kahora o kahora. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa korwo nĩ kũrĩ mĩario ĩkũgĩa nĩ ĩkorwo ĩrĩ harĩa kĩng'ang'a-inĩ tũthikĩrĩrie. No korwo nĩ mĩario ya handshake rĩ, kana korwo nĩ mĩario ya kũgaya tothi rĩ, we would be setting a very dangerous precedent. Na thĩna ũmwe tondũ rĩrĩ, nĩ tweheanire mũno kũrĩ kũrĩ andũ a siasa. Tondũ ona maũndũ maya mothe rĩu marerwo ma propaganda na njino ici cia nga kũrĩ mũndũ ũretia mbeca rĩ, no cia siasa. Tondũ ũngĩrora Kĩbakĩ atongoria na kũmenya ũrĩa arĩkinyagĩra andũ. Kĩbakĩ hingo ĩyo kwagĩa na haro ĩyo na na na, na Moi rĩ, gwakinya handũ gũgĩthũka biũ. Nginya gũgĩtuĩka atĩ ona nĩ kwaheanwo, rĩu gwatuĩkĩte nĩ kwahe, kũraheanwo mbeca kũ pass vote of no confidence ya Kĩbakĩ aume. Ĩ tondũ kũrĩ andũ makinyire handũ makĩigua rĩu nĩ atuĩkire too much. No nake ambĩrĩria kũ realize atĩ andũ ake nĩ matwarire maũndũ too far rĩ, ũrĩa akĩmeta akĩmera rĩu rĩ, nĩ mũgũtiga siasa ĩyo ya gũtinda mũgĩtuthũra haro na andũ arĩa angĩ. Na nĩrĩo acokire agĩthiĩ, hingo ona akĩambĩrĩria rĩu arĩ na haro wa na KANU, e haro na LDP, mathire othe manyitanĩra kũrĩa atigirwo arĩ wika. Ithuĩ tũrambĩrĩirie gũkinyĩra na agĩkinyĩra KANU akĩmeka atĩ makĩaria makĩiguana bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Na strategy ya Kibaki hingo ciothe nĩ gũkinyĩra andũ arĩa angĩ na kũmarĩria. Gũtirĩ atĩ hingo ciothe kuga nĩ kũheana. Nĩ uga atĩrĩ thirikari ti kenero. Rĩu andũ othe atĩ Raila nĩ arenda itĩ itha. Itĩ ithatũ igũgũteithia atĩa? Ũthiĩ ũheo environment na ngana sport na ĩgũteithia atĩa? Bũrũri kwanza bũrũri broke. Rĩu ona ona ũngĩ atĩ andũ atĩ marenda gũthiĩ kũrĩa kũrĩa kĩ gũtakĩrĩ kĩndũ gĩa kũrĩa gũkũ. Bũrũri wa Bũrũri waharire. Watigire nĩ wahario nĩ andũ arĩa Bũrũri ũrĩa waharire gũtirĩ kĩndũ gũkĩthiĩ atĩ nĩ ũkinyĩrĩte atĩ gwĩka atĩ. Mheshimiwa atĩ atĩ bũrũri waharirio nĩ handshake. Of course. Bũrũri Of course. Bũrũri ũtũraga ũharanĩire tũtonaga. Decisions iria tũkoretwo tũkĩ make kuma tene nĩ decisions cia ingĩagũtinia kuma hingo ya Kibaki kũrĩ maũndũ maingĩ twambirie gwĩka wrong from the very beginning. Cartels ici tũraria ũhoro wacio rĩ, ona cia kĩrĩa ciaheo contract rĩ, cartels ici cia thitima Nyingĩ ciaheo hĩndĩ ya Uhuru tondũ ngĩrora ta Ciaheo hingo ya kĩrĩa, Ĩhĩ, ciambĩrĩirie kũheo hingo ya Moi na nyingĩ ciaheanwo Ũngĩrora hingo contract ya wakiri wakiri nyamũ icio tondũ ndekaga Hingo ya inquiry Kibaki rĩ nĩkuo ciaheanwo. IPPs nyingĩ ciĩna mĩaka itigĩrĩtie mĩaka 13 nyingĩ. Mĩaka Renewals, 13. anga Ĩhĩ, nĩ- ti renewals. Ah. Actually iria cirinewirwo rĩ cia iria mahũthagĩra diesel acio nĩ marinewirwo tondũ mambire makĩheo kĩmahĩtia mĩaka 7. Ndũngĩra mũndũ agũre engine ta rĩu ũgũre ngari ngwĩre after mĩaka 7 ngari ĩyo ũte. That was a mistake. Koguo rĩrĩa ma realize makiuga reke mathiĩ mĩaka 20 was still a mistake. Mangĩathire mĩaka 30, mĩaka 35. Gĩtũmi nĩ kĩ? Rĩrĩa wera mũndũ amortize kĩndũ gĩake within mĩaka 20 rĩ, acoke akorwo arĩ na book value ya nuthu ya kĩndũ kĩu rĩ, we amortize macini yake yothe. Arĩhia mũkenya mĩaka 20, harĩa angĩa spread mĩaka 30, nĩgetha atuĩke amortization yake, akũrĩhia mbeca ici ekĩra harĩ mĩaka 30. Koguo thogora wa thitima nĩ ũngĩacokire na kĩ? In fact, one of the negotiation factors tũrenda kũrehe nĩ atĩrĩrĩ, how do you put up an asset? Ta rĩu tuge ta windmill. Nĩ wekĩra wa mast ĩyo harĩa, life expectancy yayo nĩ mĩaka 50. No nĩ wacoka waiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda we ta mwĩkĩri wĩrĩhe na mĩaka 20. Werĩha na mĩaka 20, ithe rĩagĩcoka value zero. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩrĩhe na mĩaka 30. Nĩgetha korwo nawe nĩ financing model yaku rĩ, ĩkorwo mbeca ici nĩ itiganĩte, installment ĩrĩa ũrarĩha nĩ nini na nini, nake mũnyui mũhũthĩri wa thitima nake arĩhe tũbeca kĩ? Tũnini. In fact one of the renegotiated model nĩ ĩyo atĩrĩrĩ, reke ngũ extend time yaku, handũ ha ũthiĩ atĩ after mĩaka 20 ũthiĩ ũnyite generator ciaku ũthiĩ ũgacitware scrap rĩ, na nĩ ikũhũthĩka mĩaka ĩngĩ 15 rĩ, ndweke ngũhe mĩaka 30 nawe ũcokie bei ya kĩ? Ya thĩ. No twacoka tũrauga atĩrĩrĩ, mbere ya ngũhete mĩaka 30 rĩu tondũ twaria ũhoro wa climate change rĩ, reke ũcenjie kuma harĩ diesel, heavy oil, heavy oil ĩrĩa mahũthagĩra, ũthiĩ harĩ natural gas, tondũ natural gas emission yayo ĩrĩ thĩ kidogo. Koguo niĩ ngũkorwo baindĩkĩte maita maigana? One, price ya thitima nĩ yacoka thĩ. Two, emission into the environment nĩ yacoka thĩ. Maũndũ macio reke ngwĩre mekire atĩrĩrĩ, arũme arĩa mathondekire nyamũ icio rĩ, na no itang'a ici cia Mũrang'a rĩ, na nĩ ndĩkũrehera list ĩno, Na andũ a Mũrang'a, we- nĩ ndĩkũrehera list ĩno. No ngwĩre Angĩaca kũrĩ atĩrĩrĩ, andũ a Mũrang'a, eh. tiga no mũndũ ũmwe tu Nyĩrĩ ũrĩa IPP rĩ, icio ingĩ ciothe nĩ itang'a cia Mũrang'a. Kĩrĩa mwekire nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwagĩire mabengi, nĩ mwonire mbere, koguo ũgĩthiĩ financing model, risk capital ĩrĩa ũtangĩthiĩ gwetha na kũrĩa nja rĩ, nĩ mũhotaga inyuĩ kuona bengi-inĩ cianyu. Ithuĩ hau andũ a Nyĩrĩ tũtirĩ twakinya. No ngwĩciria ona ithuĩ tũrĩ ciarĩtwo tũrĩ andũ ega, andũ matendete kũhinyĩrĩria andũ. No Mũrang'a nĩ tũkwaria cia Mũrang'a mũno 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 makĩria. Nĩ tũkwaria cia Mũrang'a. Ũhoro wa itang'a cia Mũrang'a niĩ No, kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ wa Kenya atĩ ũguo ndauga atĩ maũndũ mothe matigĩirwo ateti. Koguo kĩndũ gĩothe gĩoka rĩ kĩambagĩrĩria kũingĩra ateti. Nĩwona ta rĩu ũguo kĩrĩa senator arauga kwĩna mathĩna mekuo thĩinĩ wa Mount Kenya. No tuoka kũrora thĩna wĩ kũ rĩ, tũcokaga kũrĩ o ateti. Nĩ tũrĩ economists citũ, nĩ tũrĩ mawakiri, nĩ tũrĩ maprofessor, nĩ tũrĩ bankers, ũguo ũrauga. Niĩ ndirĩ ndaigua gwĩtĩtwo conference ĩmwe. Bũrũri nĩwanyitirwo mĩgwate nĩ ateti. Bũrũri wanyitirwo nĩ ateti na tũti rĩu ona kaũndũ kangĩteithia gataramateteithia ũteti matingĩtĩkĩra. Reke nyambe, reke No waikara thĩ ũkaigua Maina- atĩrĩrĩ, Maina nĩ ngũrũnga Machakos wakiri rĩ, yaku. Obori, ũkaigua atĩrĩrĩ, Ukambani nĩ kwagĩa na investors conference, ũkaigua Kisumu kwĩna conference, ũkaigua Kakamega nĩ kũigua conference. Niĩ ndirĩ ndaigua twĩtĩtwo andũ a Mount Kenya tũke tũrĩ atĩrĩrĩ, twĩte andũ a bengi, andũ aya tiga rĩu acio mena ma license rĩu ĩ, angĩ mendaga kũgũa na license na traders, maigue mauge atĩ ta twariei ũhoro wa kahũa Reke, ĩ. reke, reke nũnge, reke nũnge wakiri hau. Tũgĩetha thirikari rĩ, wakiri hihi ndwa notice rĩ, harĩ kĩndũ twekire gĩetagwo economic forums in all the 47 counties. Tũgĩthondeka blueprint. Maũndũ maya ũrona tũkĩaria ũhoro wamo, ũhoro wa kahũa, macani na iria na macadamia na avocado rĩ, ndĩrathire niĩ ndanyita blueprint ĩrĩa twathondekire Nyĩrĩ. Ndĩrarora andũ a Nyĩrĩ maugire nĩ maũndũ marĩkũ. Mbeca icio ũronire twaheana, ici twauga aggregated industrial processing parks, twacirutire handũ harĩkũ? Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakiri nĩ ma nĩ gũkoretwo kwĩna shortage ya andũ gũcoka na especially na matũũra-inĩ kwaria mathĩna ma mũciĩ, na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi nĩ kĩĩ. Kaingĩ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ andũ arĩa marĩkia kuma na mũciĩ moka mateithĩkĩra Nairobi, aingĩ mationaga magũrũ ma gũcoka na kũu. Koguo andũ mekaga magoka nĩkĩo ũrona ũngĩrora gũkũ itonga iria nyingĩ, tiga to cia Mũrang'a ona cia Nyĩrĩ iria okuo, cigĩte mabengi, cigĩte ma insurance, ciĩna kĩ, no ũngĩthiĩ mũciĩ rĩ, investment yake nginya kamũgũnda karĩa karĩ igai rĩake ga ithe nĩ agatiganire nako. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda twambĩrĩrie kũ encourage andũ gũcokia magũrũ na mũciĩ. Andũ kwambĩrĩria kuga atĩ wega umaga na mũciĩ na mambĩrĩrie kũ invest mũciĩ. Economic forum ĩrĩa twekire na harĩ ĩngĩ tũrabanga na governor, nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, tũtigũthiĩ gwetha foreign investors gũka kũruta wĩra aggregated park ĩno tũrathondeka. Nĩ tũgwetha nginya mũndũ ũkoragwo, ta rĩu harĩ mũndũ ndĩraririe nake wĩkaga recycling, nĩ wa Othaya, Ndĩramwĩra rĩu nĩ tũgũkũhe ploti tondũ ithuĩ tũrenda tũthondeke horizontal infrastructure, we ũgoka ũkaheo mũgũnda. Ta Nyĩrĩ twĩna mũgũnda ĩka 130 rĩrĩa gavana araheanire. Koguo nĩ kuga twarĩkia gũthondeka sewage, tũrĩkie gũthondeka njĩra, we wenda kuga nĩ kwambĩrĩria biacara ĩno rĩ, ũgoka ũkerwo ploti nĩ ĩrĩkũ harĩa. Rĩu na ningĩcoka kuga atĩrĩrĩ, cost of power Kenya nĩ ĩrĩ igũrũ mũno. No tũkauga kũrĩ kĩndũ gĩtagwo captive power. No tũthondeke thĩinĩ wa park ĩyo solar kana wind kana ona korwo nĩ kĩrĩa tũkũhota gũthondeka tondũ tũkĩrĩ na njũĩ kũrĩa. Power ĩrĩa tũra generate tũkanengagĩra park ĩyo, tũka subsidize kĩrĩa maratigia makenderia national grid. Na nĩkĩo twĩtĩte kĩndũ gĩtagwo net metering, atĩ kĩrĩa wathiĩ waruta, kĩrĩa wa consume, kĩrĩa watigia no wĩke atĩa. Na ũngĩrora industries nyingĩ nĩguo ireka gũkũ. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũguo wakiri oiga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twetĩkirie kĩndũ kĩmwe gĩgwĩtwo foreign investors. Na nĩkĩo ũrona budget ĩno tũrathondekire for the first time. Nĩ tũrageririe kuga ona tũkĩragwo nĩ tuongerera magoti rĩ, tũkauga nĩ tũkwenda tũtuĩke atĩrĩrĩ, economy itũ ĩratwarwo na dynamics cia kĩ, cia bũrũri. Hihi njĩtĩkanie na wakiri kidogo haha atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda twaranĩrie tũranie atĩrĩrĩ, options iria tũrĩ nacio rĩ, na nĩ ma wakiri nĩ atwĩra bũrũri ũyũ nĩ watharire rĩ, ũririkane kũrĩa tũkĩhĩta Rigathi wa Gachagua augire bũrũri nĩ ndũrĩ kĩndũ ũyũ, na makũmbĩ ona mbia nĩ ciorire, andũ makĩmwĩra nĩ watũconora mbere ya ageni, icio itiaragia ageni-inĩ. How I wish conversation ĩyo nĩ twatindĩkire, tondũ that was the reality. No kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twĩ namo wa mbere nĩ tũrĩhe magoti kana twendie indo cia bũrũri. Maũndũ maigana tũranie atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩ na thĩna tũkĩendia landing bay ya KQ kũrĩa London rĩ, ũmũthĩ ũngĩrora mbeca iria tũroraga tũngĩmĩgũrĩte maita mangĩ matano. No twathire tũkĩendia tondũ twarĩ na thĩna, mbeca icio tũkĩhũthĩra tũgĩaka express highway haha. Priority njĩtĩkane nake rĩ, cia thirikari citũ kaingĩ itikoretwo irĩ kĩ, no nĩ ithuĩ tũraga kũhũthĩra katiba ĩrĩa ĩrĩho, tondũ katiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ, public participation before you do any investment. Twarĩrĩrie nake wakiri rĩrĩa tweka public participation rĩ, ndagũthaitha ũka Nyĩrĩ nĩgetha ũkeraga andũ atĩrĩrĩ, tondũ wanarũa na anarũmenya rĩ, nĩ njũĩ ndeto ici. Ndona Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Tũkĩaria Tũthiĩ nĩ karuti karĩkũ gaka. No, niĩ nĩ gũkocoa thirikari nĩ ũndũ wa ũguo. Ona tũkĩaria nĩguo marakiuga atĩ no mũhaka tuongerere igoti. Na niĩ njĩra kuga atĩrĩ, mbere ya ongerere igoti rĩ, thirikari ĩyo yambe ĩtinatinie mahũthĩro mahũthĩro ma mbeca. Ta rĩu to mũthĩ wa kiriko nĩ wona ngathĩti-inĩ rĩ, we pushed it in parliament, by the way. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũrehe motion atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩ parliamentarians twathiĩ gũcera nja ya mabũrũri rĩ, reke tũcokie riboti wathiĩ weka atĩa na Wathiĩ na atĩa. delegation Ona wagĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩ, ona Mwathiĩ na niĩ andũ aigana? Twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, twambe tuge atĩ mĩaka ĩrĩ rĩ, gũtigathio nja. Tũtingĩkiuga gũtigathio Tondũ nja, wa wakiri. rĩrĩ, andũ makĩrĩa hũtu. Rĩu tũkwamba Thaa ici maũndũ maikarĩte. Rĩ, ũguo handũ ha kwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, rĩu o andũ acio Andũ ana mahotire delegation rĩ, nĩ ya andũ ana. Mbere mũndũ arathiĩ agathiĩ nginya na mũka, No, na twana twake, no twambĩrĩrie na tũrie girlfriend. atĩrĩrĩ. No girlfriend akũmbukĩrwo ndege ĩngĩ, magacemanĩrie mbere. No, no mũhaka twambe Na tũrie ũrĩa ũkĩrĩ atĩrĩrĩ. werĩ akambukĩra igana. Twambe Ndege tũrie tũkam- atĩrĩrĩ, how important was it mũthiĩ? Tondũ wa rĩrĩ, nĩ conference ĩyo no mũhaka ũkorwo wĩho. Kana nĩ nyamũ ona andũ a embassy mangĩkorwo marĩ kuo. Kaingĩ conference ici itinindaga atĩ gũkorwo gũthirwo nĩ mũndũ. No andũ marenda gũthiĩ tondũ nĩ ũthire kuona foreign country. Tũngĩambire kũhinga, tuge twĩna thĩna mũno. Nĩgetha tũikare ta andũ aharu. Ta reke njuge Twambe atĩrĩrĩ. tũikare ta andũ aharu. Tũcoke wa kerĩ rĩ, tuge atĩ thirikari nayo yuge atĩ kuma ũmũthĩ nayo gũtirĩ andũ a thirikari magũthiĩ kũndũ na gũtirĩ ngari ingĩ ikũgũrwo. Rĩu tũraigua ona ngari, wona ngari cikũrĩtwo gũkũ nĩ thirikari. Ndaigua atĩ mahũthĩre milioni magana maigana. Niĩ ngari ici cirĩ kuo tondũ ndiraciona Ici wakiri. citũire mũtandao-inĩ. Niĩ ndirĩ ndĩraciona tondũ wa rĩrĩ. Ngari Ta rĩu njerũ reke ngwĩre ya milioni atĩrĩrĩ. tarate. Minister wa interior na ngari ĩngĩ nake njĩrwo nĩ ũgwatũka no ya milioni tarate. Ngari nĩ ngũre. Iria ngũrũ cirathirĩte biũ. Rĩu ũguo atĩrĩrĩ, rĩu tũhana rĩu twĩ na baba ũrauga atĩrĩrĩ, ũroka akauga ndĩrenda kũharirwo kũu, tũtigũcoka kũrĩa nyama, tũtigũcoka gwĩka atĩa, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, nawe baba ndũkĩambe ũtige gũthiaga kĩrabu. Akauga, Nyambe kĩrabu no ngũgĩra, nyambe maina kĩrabu no mũhaka thiĩ. Atĩrĩ maina njĩtĩkanĩre na wakiri ta rĩu harĩ nyamũ tũreka tũkĩrora KQ ĩthondekaga hathara nĩkĩ. Tũrona staff a KQ rĩ, nĩ maheagwo tigiti rita rĩmwe mwaka gũthiĩ kũrĩa ũkwenda. Senior staff mathiaga na first class. No rĩu handũ ha gũthiĩ na KQ rĩ, mathiaga magathiĩ na Emirates. Mbeca iria makũrĩhĩrwo maina rĩ, ndĩracionire ndĩrainaina ũguo. Mbeca first class ya K ũgathiĩ na KLM, handũ ha ũthiĩ na first Anga nĩ class ya magana KQ, mana. atĩ mana. Ndĩrakwĩra tigiti ya 1.8 million first class. Gũthiĩ Ya gũthiĩ mũndũ New ũmwe. York, mũndũ mũndũrũme ũcio. One. No ĩno ya KQ ko nĩ yathire nayo nĩ 100,000 tondũ ĩkĩrĩ nĩ heanĩtwo rabat. Ĩ tondũ ũrĩ employee kũndũ kũu. Koguo njĩtĩkanĩre na wakiri atĩrĩrĩ, Na nĩ nĩ tũkwenda kũrora maũndũ Na nĩ marĩa gũcenjia. ũrĩa tũreka. Ĩ wĩra kũrĩ andũ no rĩu rĩ ndũngĩhota maina ũkorwo wa ngoro njega ta niĩ ũguo rĩ ndũngĩhota maũndũ macio tondũ no kũigua ũkĩira ngoro. Ĩ. Aya, ndĩrenda rĩrĩ ndagĩka icio itigarĩte nini ndĩrenda ndagĩka ta 20 na wakiri ndĩraigua list yanyu nĩ yumire. Nĩ yumire. Nĩ ma mekĩrirwo list-inĩ ĩno na ũrona tarĩ kĩ wisdom ĩrĩkũ ĩhũthĩkire nĩ tondũ wa mĩario ĩno ĩrĩa ĩretereirwo na andũ maroigaga nĩ kwario atongoria makanitha makauga nĩ kwario andũ nĩ maunanire njũng'wa atongoria nĩ merie rĩu tũraigua kwĩna memba 15 5 mwena wanyu ũhana atĩa? Kuma kĩrĩa nĩ gũtuĩkire gũtongorio nĩ His Excellency Kalonzo Musyoka ĩcoke nĩ gwatuĩkire nĩ kũgĩa na leader wa minority nake akĩrĩ ho Kalonzo Musyoka nake gwatuĩka ateithio nĩ Eugene Wamalwa andũ a mbunge arĩa mathurirwo gwatuĩka kuma Senate nĩ Omogeni na Amina wa kĩrĩa National Assembly ĩyo yatuĩka nĩyo timu yao. Gũtirĩ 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 mũndũ witũ handũ. Rĩu tũngĩrora ona korwo nĩ ũgwĩkaga atĩ timu ĩyo rĩ ũmenye mwathiĩ gũkorana na mwena wa thirikari. Mwena wa thirikari deputy president nĩ Mũgĩkũyũ. Mwena wa thirikari mũndũ ũrĩa already wĩ committee-inĩ ĩyo rĩ leader of majority nĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu ũngĩtuĩka nawe nĩ wathiĩ nĩ warehe Mũgĩkũyũ ũngĩ rĩ nĩ wauga kũrĩ kabira ingĩ rĩu na regions ingĩ tũtarahe chance ya gũkora metha-inĩ ĩyo. No ti kuga gũtingĩhanĩka. Rĩrĩa twakoragwo na twarĩ na BBI rĩ rĩrĩa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta maikarire thĩ rĩ Uhuru akĩũria Raila rĩu rehe mũndũ waku. Kĩmanye mũndũ wakwa nĩ Paul Mwangi. Ndakiuga rĩu rĩ rĩu wanengera Paul Mwangi na niĩ ũrenda njĩke. Akiuga ĩ niĩ mũndũ wakwa nĩ Paul Mwangi. No nao matiacenjirie koguo nao magĩthiĩ makĩoya Amatha Kĩmani. Nĩkĩo twakorirwo tũrĩ Gĩkũyũ andũ erĩ. Na andũ makĩnegena mũno andũ makiuga atĩrĩ rĩu tondũ ndũĩ ũrĩa Uhuru nĩoya Amatha na Kĩmani rĩ ndũkĩeherie Baũrũ nĩgetha gũtigatuĩke atĩ nyamũ ĩno tongoria akiuga aca. Ũcio nĩwe mũndũ wakwa na nĩwe ngũkorwo nao. Koguo tũtirĩ ũkabira ũcio andũ marenda gũtua atĩ atĩ Kĩoni ndanekĩrwo atĩ tondũ wa ũkabira. No no mũhaka ũrore atĩrĩrĩ. Ũroneka tarĩ we mũno gũkũ. Ũrarora already position ici nĩ 10. Na already hena position ĩmwe njoe. No tondũ yoirwo na position. Gwatuĩka mwena ũyũ mũndũ ũrĩa leader of minority aumĩte Nyanza na mũndũ ũrĩa leader of majority mwena ũyũ ũngĩ aumĩte kĩrĩa Mount Kenya. Gwatigwo rĩu itĩ ciatigwo nĩ 8. Region nĩ cigana. Ũmenye no mũrĩhaga mũrĩrehe mũndũ wa coast no mũrĩhaga mũrĩrehe mũndũ wa kũ. No tiga harĩ calculation ũkauga atĩrĩrĩ tondũ andũ aitũ already kwĩna mũndũ kuo rĩ no nga tũgũkinithia andũ erĩ. Tũtikũhinyĩrĩrio. Tũtikahinyĩrĩrio. Rĩu tũngĩhinyĩrĩrio rĩ to mũhaka tũkĩũrie mũndũ ũrĩa witũ wĩho na nĩ Kĩmani wa Ichung'wa. Koguo atĩrĩrĩ avotige maithe ndũngĩarengera ũngĩamũria atĩrĩrĩ agenda nĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kana tũkũbatara Gĩkũyũ kĩingĩ thĩinĩ. Reke tũingĩre nĩgetha tũgĩcokereria rĩ ndagĩka icio 15 ciatigara tũkorwe tũhinyie ndeto ĩno na tũranie kana no gũthiĩ ũndũ tũhũrwo cenga kana gũcirwo na thĩ gũtuĩke igĩcirwo kana nĩ gũtuĩkaga mũndũ ũrĩa wĩ haha ndara-inĩ rĩ nĩ ahũnaga nyama mbere. Tũkwamba gũikĩria na nĩgetha tũgĩcokereria tũtire ndereti na no ũtwarĩrie Facebook Kameme TV Kenya kana kũhĩtũkĩra Facebook yakwa Maina Kĩhumo kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũtua cira tũroka. TV. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial star 423 hash or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro: ngwatanĩro ya Azimio kwamũra Kalonzo Musyoka gũtongoria amemba atano a ngwatanĩro ĩno arĩa megũkorwo mĩario-inĩ ya ũiguano na mwena wa thirikari. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩraroraga mendekithia ma mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa mathomo ĩkaheana riboti yayo mũthenya wa rũciũ. Motungata 5,084 ma thirikari nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũtambo-inĩ wa eCitizen nĩguo kũhũthĩria mũingĩ mahinda. Na gatagatĩ-inĩ ga ciana 1,000 iria iciaragwo oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, 21 nĩ makuaga kumana na kwaga kuongithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Oh, yes, thank you muno makiria. Tuthiĩte na mbere oro wega muno makiria nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Thank you muno makiria mũndũ gwĩtwo Dr. Huku, nĩ ndagĩkuona na njĩra ngĩkũgeithĩria atongoria aya tũrĩkĩrĩ nao na magakiuga tũtikwenda rũmena na ũguo tũkwenda thayũ. Hau nĩ mũno makĩria nĩ gũtiria tũratiriha na nĩ wakĩigua kamĩtĩ ya memba atano kuma mwena wa Kenya, wa Azimio nĩ rĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrekererio. Rĩu twetereire mwena wa Kenya Kwanza. Reke mheshimiwa twĩre harĩa magĩkinyĩtie na woni waku igũrũ rĩgiĩ naguo mwena wa kana wisdom ĩrĩa ĩhũthĩrirwo nĩ mwena wa Azimio, na inyuĩ rĩ, maũndũ manyu mũkinyĩtie kũ? Ithuĩ ona rũciũ ndĩrenda gweta press conference tondũ ũndũ wa mbere niĩ ndĩ thĩinĩ wa Senate. Ndĩrauga majority leader witũ no nginya akorwo arĩ mĩario-inĩ ĩyo, majority leader wa National Assembly na majority leader wa Senate, minority leader wa National Assembly na minority leader wa Senate. That is the bare minimum. Aya angĩ rĩ, nĩ mekĩrwo no tũkĩrore ũguo, tũrore ũguo regional balance, tũrore na tũtikĩmenye andũ aya mararia ũguo ndĩraria no nginya makorwo timu-inĩ itũ marĩ aingĩ. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, cigĩkũyũ itirĩ ũkabi na ndeto ingĩgatuĩka nĩ ikario hau handũ nyũmba ĩgacirĩrĩrwo rĩ, Voti kura ĩmenye ĩgaikio ya kũhinyĩrĩria Mũgĩkũyũ. Maũndũ macio no nginya tũrore tondũ niĩ ũndũ wakwa niĩ ndĩ nationalist nĩ ma no mbere ya nduĩkĩte Mũkenya ndĩ Mũgĩkũyũ wa kuma Ngai-inĩ, ngatuĩka Mũnyĩrĩ, ngacoka ngatuĩka Mũkenya. In that order. Koguo priority yakwa nĩ maũndũ maitũ matikahĩngĩrĩca matikahĩngĩrĩcane. Timu ĩno ĩgũthondekwo rĩ, kaũndũ ka nyũmba itũ twambe tũrore. Tondũ this politics nĩ ũrarora andũ mararĩria interest ciao twarĩrĩrie citũ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. No nginya koguo representation itũ ĩkorwo ĩrĩ kĩ? Na nĩkĩo rĩrĩa nyonire timu ya mwena ũyũ ũngĩ rĩ, Kĩoni ona agĩkagĩra thuburia niĩ nĩngwendaga akorwo arĩ handũ harĩkũ? Akĩonia kĩaga rĩ, Wangarĩ akorwo arĩ handũ hau. Gĩtũmi nĩ ũĩ atĩ irĩ Gĩkũyũ ndauga itirĩ kĩ? Itirĩ ũkabi. Itirĩ ũkabi. Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo maybe Kalonzo Musyoka rĩu nĩwe ũgũtongoria mwena ũyũ ũngĩ. Wakiri rĩngĩ ciũria icio rĩ no iciũke tondũ ona kũrĩ andũ aingĩ mũno marugaga kwario na o toguo iga rĩ andũ maragũkanĩte mĩena ĩrĩ ya gĩsiasa kũringana na andũ kũrĩa magĩkirie kura. Then na rĩngĩ mwena wanyu kana mwena wa Azimio ũngiuga atĩa mũndũ gwĩtwo Icũng'wa arĩ mwena wa Kenya Kwanza nĩ egũtetera mwena wa Azimio tondũ rĩu ĩno nĩ agenda ya Azimio andũ arĩa maroka nĩgetha mathiĩ maka face andũ a Kenya Kwanza ndũkuona hau ta kwĩ handũ twaiywo maitho. Harĩ na tondũ harĩ andũ rĩu political front tuke first nĩ harĩ na Azimio as a political front na harĩ Kenya Kwanza as a political front na harabu harĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kwambia kũrora regions no ona tũkĩkaga atĩ tũkĩendaga gwĩteithia na tũkĩendaga kuoya kĩrĩa tũkuoya no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ tũikaraga tũrĩ andũ aingĩ na Mũgĩkũyũ ateithĩkagĩra kũndũ kũingĩ mũno na no ahinyagĩrĩrio na no ahinyagĩrĩrio kũndũ kũingĩ mũno no tũtikone hingo ciothe tũkĩrora ta Mũgĩkũyũ ũrateithĩkĩra Nyĩrĩ na Mũrang'a na kũ kũrĩ Mũgĩkũyũ wĩ Mombatha kũrĩ Mũgĩkũyũ wĩ Gĩthumo kũrĩ Mũgĩkũyũ wĩ twĩ kũingĩ mũno na kũndũ kũu guothe rĩ no mũhaka hingo ciothe ona ithuĩ ona tũkĩhuria rĩ tũmĩcua nĩ tũroneka tũrĩ andũ magĩikarania na andũ arĩa angĩ tondũ twahuria rĩ tũkũhuria tũteithio aya marĩ haha ĩ acio angĩ mena kũu na kũu matingĩhuria kũu mathiaga kũhoya kũu matingĩthiĩ kũhuria mathiaga gũikara wega na andũ na gũkĩmonia atĩrĩrĩ rekei tũikare na inyuĩ reke tũikare hamwe rĩu ona ithuĩ tuoka national politics rĩ ona tũkĩhuria no mũhaka tũkorwo tũkĩririkanaga atĩ no mũhaka tũkĩrwo tũkĩonagia andũ arĩa angĩ atĩ Ĩ kũngĩtuĩka hena kanyamũ gĩa kũgayanwo mwe wakiri rĩ ndũrona Kalonzo angĩamba gũtetera Wangarĩ witũ Wangarĩ kana kana angĩamba kwamba gwĩtetera. kuga niĩ ndio principal mwena ũyũ wa Azimio. Rĩu wao nĩ moĩ ũrĩa magũthimana kĩsiasa rĩu njĩ hau ndingĩkiuga o nĩ moĩ ũrĩa magũthimana kĩsiasa thĩinĩ wa Azimio ũrĩa makũthima mahinya rĩu no makĩrĩ njĩra ciao makũmenya nũ wĩna hinya na nũ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩazimio rĩu hau no tũmagĩtigĩire nĩo ateti nĩo atongoria nĩ magwĩtuĩra. Senator, ndeto ĩno ya mĩario na o toguo wakiri oiga rĩmwe nĩ kuonaga kuonekaga Mũgĩkũyũ tetia ta gwakĩoneka ta tũgũkiugĩrĩrio mũno na gwakĩoneka ta tũrenda mũno no rĩmwe no tũgĩkoraga no tũgũkĩhũrĩrwo cengo oro kũu nĩ ta tũrĩ aingĩ no nĩ tũikaraga na guoya. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina, kahinda gaka kahinda gaka rita rĩa mbere tũtarĩ na Mũgĩkũyũ harĩa namba ĩmwe nĩ tũkwĩrwo twĩrore mũno. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, na njokere ciugo icio, gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ gĩkagĩrwo ndũrũme ĩrĩkũ? Ndũrũme ĩmwe. Harĩa Uhuru wa Kenyatta aratũtigire rĩ, aratũtigire tũtarĩ na njamba. Atĩ gũngĩtuĩka ũmũthĩ nĩ kwambĩrĩria kura, nĩ tũngĩragire mũndũ wa kwĩra thiĩ ũkanũre ndarwa citũ. Gũngĩratuĩkire nĩ twerwo atĩ ĩhĩ nĩ tũgwathiĩ gũtahwo ta rĩrĩa gwagĩtahagwo tene rĩu onakwo gũtitahagwo, nĩ tũngĩragire mũndũ wa kwĩra tongoria ita ritũ. Rĩu na ithuĩ ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ tũthiaga rũru rwa Mũgĩkũyũ nĩ athiaga akamenya ndegwa yake ĩrĩ kĩgoca, akarora akona tũtegwa tũrĩa tũrĩ hau akamenya karĩa nĩko ngwĩka atĩa, ngũrĩithia. Ona ithuĩ rĩu twĩna ndegwa itũ ĩ gĩcegũ, nĩyo tũkũrĩithia rĩu tũrĩ Rigathĩ wa Gachagua. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, gũngĩgatuĩka nĩ gũkagĩa kaũndũ twende kũrũgama ta nyũmba, na ũnyite ciugo ici wega, twage mũndũ wa gũkarũgama na ithuĩ, nĩ ita rĩtarĩ ndu rĩkahũrwo na njũgũma kĩ? Na njũgũma ĩmwe. Na ngwĩre wanarũona anarũmenya. Na ũrĩa wakanyuire akĩmenya karĩ rita. Thabarĩ ĩno twanamĩthiĩ ti rita rĩa mbere. Gũtuĩka no tũmĩcokere rĩngĩ-rĩ, nĩ tũnyitane. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩa twakinya nĩ kwaria cia mũndũ wa nyũmba itũ, nĩ tũraunauna, tũraunĩra kanua ithĩgĩ, tũkauga titũgũcianĩrĩra, tondũ kũngĩgatuĩka nĩ tũkabatara mũndũ wa gũtũtongoria-rĩ, Tũtigatongorio nĩ mũrũrĩrĩ. Ũngĩgatuĩka mũirĩtu witũ nĩ twathiĩ gũtwara ũthoni, twathiĩ kwendia rĩ, gũtiaragio nĩ andũ erĩ, kwaragio nĩ mũndũ kĩ? Na gũtikarĩrio nĩ mũrũrĩrĩ. Koguo no nginya hau twambe tũnyite. Na twamĩrĩkia kũnyita ũguo tũrore, ona tũkĩaragia maũndũ marĩa tũraria, hau tũkamba tũkamenya rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ũrĩa tũkwĩbanga. Niĩ ndĩ ndĩrona tũrĩ andũ a rũthiomi rũrũ ta nĩ tũrahĩtia na mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa Mĩchũkĩ aririe rĩ, Mĩchũkĩ agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, na rĩu ithuĩ ta andũ a Mount Kenya, mũtongoria witũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na akĩhana ta ekĩra ituĩka na makĩehera na makĩmũnengera. Ũtongoria wa rũrĩrĩ rĩ, to gũtuĩka, ti ũtongoria hingo ciothe wa siasa. Andũ aingĩ arĩa matũraga matongoragia kĩrĩa, ona kũrĩ kũndũ kũingĩ matongoria nĩ andũ ona matakoragwo thĩinĩ wa siasa. Nao community ciao nĩ cimaiguaga na iga take direction. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ twagĩkinya handũ tũrenda gũkĩra kũrĩ andũ marakĩigua atĩrĩrĩ, ũrĩa tondũ ũraumire rĩ, ndũkĩreke andũ a siasa moerere. Ĩyo nĩ ndeto ĩngĩario, no tũtingĩtua atĩ ta harĩ na ituĩka. Andũ aya nĩ a rika, gũtingĩkorwo na ituĩka rĩa andũ a rika. Na gũtingĩrehwo ituĩka nĩ ũndũ wa siasa. Ũguo aheirwo ũtongoria ũcio nĩ nowe ũnyitĩrĩire ũtongoria. Nowe ũnyitĩrĩire tondũ wa rĩrĩ, rĩu ndũngiuga atĩ ũkũhũthĩra siasa kũmũtunya. Rĩu ũcio basi nĩ ũtongoria wa siasa, ũcio ti ũtongoria wa rũrĩrĩ. Tondũ thĩinĩ wa ũtongoria wa rũrĩrĩ no mũhaka ũkorwo wĩna njĩra ya kũrehe andũ o. Na nĩ kaũndũ ka, ti kaũndũ ga gũkĩhanyũkĩrĩra ũguo. Hau, hau nĩ ngwenda kũrũnga tondũ maina ndaigua Atĩrĩrĩ, ũkĩrũnga- ũkĩgeithĩrĩria Tondũ no mũhaka ũkorwo rĩrĩ, rĩu ona ũrĩa Ndoigũ nake arambĩrĩirie, onake nĩ akũnindĩka kahinda ga kwĩyaka, ũkorwo ti atĩ andũ makũhanyũkĩrĩre, no nĩ ũthire na wahota kũnyita andũ a Nyandarua na wacera kũu na mwanyitanĩra na andũ a Murang'a Nĩ na andũ a process. Laikipia. Nĩ Reke process. ngwĩre atĩrĩrĩ, Na thĩinĩ Maina. wa process ĩno ĩno rĩ, nake no tũrarĩria mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho tũkĩmuonia necessity ya gwĩka atĩ, na tũtigakorwo tũraria ũguo na rĩrĩa aranyamario tũtiramũrora tarĩ witũ. Ithuĩ no ithuĩ andũ tũnyamaragĩrio atongoria na ndĩronire matiangĩhana ta kwa takwo rĩ, mekire atĩa? Makoranire atongoria o. Gũkĩhorera biũ. Mathire makĩmwarĩria na makĩmwĩra rĩu rĩ, ũguo nĩguo tũrenda wĩikare. Magĩcoka magĩthiĩ makiuma hau magĩthiĩ magĩkora president. Makiuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ na tũraririe nake na rĩu tũrenda mũiguanĩre ũguo. Na ũhoro ũcio no ũgĩthira. Ũgĩthira. Ithuĩ tiguo tũreka. Maina reke nyambe Ithuĩ nũnge nĩkĩ hau. tũrarumia? Reke nyambe nũnge hau tondũ ndaigua No, ũkĩgweta wĩgwetaga ta mũthuri wa kĩama rĩ, mũthĩgi wa mũgĩkũyũ ndũrĩ wanyitwo nĩ athuri erĩ. Rĩrĩa warũgama wanyita mũthĩgi, niĩ wakwa no njigire thĩ nĩgetha we ũrĩ hau, ũrĩ hau igũrũ wĩke atĩa? Warie. Mahĩtia marĩa marĩ ho manene mũno rĩ, tũngĩciria na tũngĩhĩtia, gũtirĩ ĩrĩ yaruma kerĩ. Ĩrumaga rita rĩmwe iguku rĩkarĩo nĩ thũrio. Uhuru wa Kenyatta kahinda gake ga gũkorwo atongoretie rũrĩrĩ nĩ karathirire na gatingĩcoka rĩngĩ. No ta ũrĩa onaga athuri a kĩama, warĩkia gũtuĩka ũgatuĩka mũthuri wa matathi, ndũngĩnyita rĩngĩ ũtuĩke nĩ ũgũtongoria mwarahũri wa ndundu. Rĩu mwarahũri wa ndundu witũ ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, Uhuru ndanatũtigĩra mũndũ toguo wakiri augaga, Mĩchũkĩ augire, ũngĩenda gũka kĩrĩma-inĩ ũthiĩre harĩ Uhuru. Uhuru arĩ na mweke wa gwaka andũ. No ũrĩa ekire, No, arĩ okuo- unfortunately, arĩ okuo na arĩ ona hinya. Amba ũtige, rĩu ndarĩ na hinya rĩngĩ, nĩ wathirire hinya. Rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ, tũtegwa tũrĩa twa Ũgĩkũyũ tuothe ahakũrire, nĩkuo angĩaugire gaka ndikũhakũra, gaka nĩko ngwaka. Nĩgetha ndingĩgatuĩka nĩ ndaumagara rĩ, cia gwitũ itigathiĩ gwetherwo mbegũ kwa ndũrĩrĩ. Atigire ahakũra tuothe. Rĩu nĩ gategwa karĩ ho kanini, nĩko rĩu tũrenda twĩkĩre gĩcegũ, tũgatuĩre mĩrĩo, mĩkengeria na kĩ, tũgake nginya karĩmenya kũrũgĩra, gatuĩke nĩko karĩtũheaga mbegũ cia rũrĩrĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, wakiri No ũguo oiga rĩ, ũkĩongerera ũguo senator, Ĩĩ. nĩ tondũ no nginya mũndũ akorwo atĩ atuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ nĩ tondũ wa gĩtĩ gĩa political. 207 No, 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 no. 207 rĩ, No, no. Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ gĩtĩ ndarĩ gĩtĩ arĩ nakĩo. ndarĩ na gĩtĩ Mĩchũkĩ powerful. amuonire kĩwanja, akiuga mũndũ ũngĩenda nĩ gwĩka atĩa? Mwai wa Kĩbakĩ, ngũririkanie tondũ nĩ wega tũkaririkana Na tũthiĩ nginya na hinya. 207 hĩndĩ ya- 207 rĩ, ya violence ĩrĩa twarĩ nayo kwagĩa Kĩbakĩ nĩwe warĩ violence rĩ, president. kwagĩa violence rĩ, mũndũ ũrĩa warĩrĩirie mũndũ wa Gĩkũyũ mũno mũno nĩ Martha Wangari Karũa. No Mwai wa Kĩbakĩ na ũgĩ wake akĩrora gĩtĩ kĩa deputy prime minister gĩkĩheanwo, agĩthiĩ akĩgĩra Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ arorire akĩona rũciũ rwa Mũgĩkũyũ rwĩ handũ harĩkũ? Handũ haha. No korwo nĩ ũkũririkana ngathĩti ciandĩkaga, ciandĩkaga the only woman in, the only man in trouser Arĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua, ũrĩa warũĩrĩire kũrĩa KICC nginya mũtumia ũcio ũngĩkinya kũmũadmire. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta nĩ angĩratigire orotera Gĩkũyũ na ti amwĩre ũyũ nĩwe, onakorwo aranyitire mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wakiri atwĩre ndingĩgathiĩ. Akiugĩte Martha, akiugĩte Karũa. Eh, ndaugĩte Martha. Ndaugĩte Martha. Twambe tũseparate rĩ, tũseparate ũtongoria, mbũrire tũseparate Na Gĩkũyũ ũtongoria, ndumbi ya Mũgĩkũyũ ũtongoria ndĩtongoragio nĩ wa mũkabira. wa siasa, Eh. ũtongoria wa siasa na ũtongoria wa rũrĩrĩ. Na niĩ ndirauga atĩ ũrĩa ndakehere na ndakaheane mũthĩgĩ, no ndauga atĩrĩrĩ, no mũhaka hakorwo na mĩtaratara, tondũ onake akĩheana rĩ, kũrĩ o magongona make kũmũtunya mũthĩgĩ. Rĩu ona magongona macio nĩ mararĩrĩrio. Rĩrĩa angĩkorwo tũraria ũhoro wa culture, tũmwĩre ũndũ kũrĩ nake no mũhaka tũmwĩke atĩ, tũmũthondekere magongona make, gũtuĩke rĩu nĩ ahora. Mũthũgi wake Na ũrĩ rĩu thĩ. nake nĩ etĩkĩra, nĩ aheana mũthĩgĩ, nake ũcio ũraheo, no mũhaka kũrĩ na magongona mangĩ ũrĩa akũheo, ũrĩa akwamũkĩra, no mũhaka makũhe na magongona ma gwĩtĩkanĩra nĩwe. Kaũndũ kanini ũguo. Ti kaũndũ kanini No, ũguo, korwo ti nĩkĩo kaũndũ maina- tũngĩũkĩra. nĩkĩo ndauga Twambĩrĩrie atĩrĩrĩ. rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũthuri rĩ, rĩu nĩ kũingata tũraingata Ĩ, tũtingatĩte. na mahiga, No, no. tũkĩmwĩra uma haha, no mũhaka tũkorwo twĩna mĩtaratara Nĩkĩo ya ndauga gwĩka atĩrĩrĩ maũndũ Maina, macio. o tũkĩambĩrĩria ndauga gategwa gaka twekĩrire gĩcegũ rĩ, gatũrũme gaka twekĩrire gĩcegũ rĩ, no gakorwo gatirĩ na gĩthuruki kĩigana ũrĩa tũkwenda. Nĩkĩo ndoiga mũndũ athiĩ na hau waumagara rĩ, ũgoka na tũmĩkengeri ũgaikĩria, waumagara na ũgoka tũmĩcumoro ũgaikĩria, ũrĩa wĩna tũmĩrĩo twa mwara ũgaikĩria, nginya karĩingĩria gĩthuru ũndũ kariumĩrio konanie ndũrũme ya nyũmba itũ nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩno. Ngenda kuga Aya, atĩrĩrĩ, ũkĩongerera o kaũndũ kanini, senator, nĩkĩ tũrona arĩ raithi mũno President William Ruto gũcemania na Raila Odinga, tondũ tũraigua maracemanirie Mombatha na mararia, no ithuĩ ta rũrĩrĩ tũtingĩhota even this top leadership maikare thĩ tũmenye nĩ marie na nĩgetha Maina, maũndũ Maina tondũ ndanokaga maita maingĩ rĩ, maita maingĩ rĩ, niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama ũtare, na athuri a kĩama no njũke njere mwaki-inĩ wanyu na njũke ndehe ũtana. Nĩ maita maigana ndanoiga na njokere oro rĩngĩ, mũthamaki wa bũrũri onakorwo nĩ atũhĩtĩirie, ithuĩ nĩ twaugire nĩ twamuohera. Ona ngoiga TV-inĩ na kĩng'ang'a-inĩ na mĩcemanio-inĩ, ithuĩ tũtirĩ ũru nawe, reke twĩtwindĩke kuma handũ harĩkũ? Handũ hau. Jacob, nĩ mwamũhĩtĩirie? Maina, kũmũhĩtĩria nĩ kũmũkararia, tondũ augire atĩ ndundu ya Mũgĩkũyũ ĩtongorio nĩ mũndũ ũngĩ. Tũkiuga bana. Mũgĩkũyũ, ndundu ya Mũgĩkũyũ, Maina, mwaki ũrĩa ũtungataga ũmũthĩ, kũrĩa ũthiaga, gũtingĩtuĩka gũkũrehwo mũikamba, atĩ nĩwe ũgũtuĩka nĩwe mwarahũri wa ndundu. Gũtithiaga ũguo. O ndundu, o ndundu, o ndundu nĩ ĩrĩ mwarahũri wayo, mũndũ ũĩ magongona ma Mũgĩkũyũ na mĩtaratara yamo. Rĩu ndangĩgĩthiĩ na kũu atũrehere mũndũ, atwĩre mũndũ ũyũ nĩwe, na harĩa mahĩtia marĩa amĩkire no mamwe tu. Korwo nĩ atwĩtire atũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ndaugĩte yangu kumi na yake kumi. No mahĩtia marĩa arekire rĩ, atũtarĩrie atwĩre atĩrĩrĩ, ambotige, ambotige, atwĩre atĩrĩrĩ, ndarora rĩ, mahĩtia marĩa arekire nĩ maya na maya na maya. Na ithuĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, ngwenda tũrore gacĩra karĩkũ? Ndatwĩtire, ndatwarĩirie. Tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire mageithanie. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, okire na marakara, mũthamaki wa bũrũri agoka, mũndũ okaga akahoya Nyĩrĩ gũkaura. Agoka na marakara, akiuma kũu no ngigĩ ikagoka kũndũ kũrĩkũ. Mũndũ ũcio agoka na marakara, akiuma kũu no ng'aragu. Reke ngwĩre, Maina niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, Maina ndĩ Mũgĩkũyũ, Mũgĩkũyũ karĩng'a. Marakara ma mũthamaki marehaga kĩrumi harĩ rũrĩrĩ, nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte ũguo. Na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, mbu cia mũndũ mũka cietĩkĩrwo nĩ mũndũrũme, cia mũndũrũme igĩtĩkwo nĩ mũthamaki, cia mũthamaki igĩtĩkwo nĩ Ngai. Rĩrĩa mũthamaki atuĩka wa kũringa gĩthũri na kũrakara na kũrumana rĩ, nĩ kĩrumi arehagĩra rũrĩrĩ. Coka kĩrĩkanĩro-inĩ. Na nĩ ũgũkĩona. Ũrĩa ngĩũria senator nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ, no ambire kwario, na tũtikahane ta tũrathiĩ gũtunyana kĩrĩa ũtongoria. Mũthĩgi ũrĩ thĩ rĩu. Mũthĩgi nĩ ũkomie. Nĩ kũiga kũiga thĩ. Nĩ ũkomie, rĩu ndarĩ naguo, nĩ ũkomie. Aca, gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ Nĩ ũkomie, ndarũngiĩ naguo. Nĩ tuge atĩrĩ, ũtongoria ti wa siasa, nĩ ũtongoria wa rũrĩrĩ. Nĩ tũmenye njĩra ya Mũthĩgi nĩ gwĩka ũkomie. ũguo. Na tondũ wa rĩrĩ, ona mũngĩwoya na hinya rĩ, na mwage kuoya na njĩra ya gĩtĩo rĩ, mwagĩtongoria ũ? Na inyuĩ no mũkauma. Koguo nĩ twĩcirie ũhoro wa rũrĩrĩ, tondũ rũrĩrĩ rũgũtũra rwĩ haha. Tũkũruoya nĩgetha ũkorwo ndwakĩoya, kũngĩcoka gũtuĩke nawe siasa ciaku nĩ ciathira. Ndathi ngwĩre ciugo. Rĩu gũgacoka gũthiĩ atĩa? Tũkĩinĩkĩrĩria Twethe rĩ. mũthuri ũngĩ. Rĩu no mũhaka, rĩu no tũiguanĩre, no nĩ tũgĩe na mũtaratara. Ĩ kũngĩthiĩ ũndũ in a way. Kũgĩe na handshake gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto. Na thirikari nĩ twehera. Tũnĩ mwehera. O rũcinĩ. What do you mean? O rũcinĩ Maina. It is unconditional. Ithuĩ harĩ ithuĩ gũtirĩ handshake. Aha. Ĩhiĩ. Na niĩ Maina no ndikĩrĩ guoya na ndihenanagia. Na ndĩrauga ũguo ndorete kamera. Gwatuĩka kwĩna handshake ĩyo thirikari nĩ twehera. Aya. Ĩyo thirikari nĩ tweka atĩa? Koguo no mũmuohete? Ĩyo thirikari nĩ tweka atĩa? Mwehera. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩrũgama nake rĩ, tũtirĩ kĩndũ twetirie. No condition yarĩ o rĩmwe, reke tũteithie andũ aitũ. Maina mbara ĩrĩa ĩrarũo nĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩ niĩ ndĩmĩtongoretie nĩ ya kahũa, iria na macani, macadamia na avocado. Gĩtũmi hau no tũngĩteithirie Mũgĩkũyũ. Kũngĩgĩa handshake maũndũ macio matuĩke nĩ marema rĩ, niĩ ndĩ wa Homo wa Matinga senator wa Nyĩrĩ ngera andũ aitũ mathurire ngamateithie na andũ. Reke njoke o gĩcagi tũikare nao tũrũage mbara twĩ kũndũ kũrĩkũ? Ĩĩ. Thank you. Wa- Wakiri ndå ataharĩtwo atĩ gũkũ kwĩna handshake mambura mathira. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari ti kenero. Koguo idea ĩno ya andũ kuga atĩ ndũtegũkorwo thirikari-inĩ, thirikari ti kenero. Na thirikari gũtirĩ handũ gũtuĩka atĩ andũ me thirikari nĩ marateithĩka. Ah, andũ mateithĩkaga kũndũ guothe. Bata rĩ nĩ bũrũri wothe ũnyitanĩre na twĩ rũrĩ wa gĩkũyũ tũririkane atĩrĩrĩ tũtirĩ o haha Mũrang'a na Nyĩrĩ na kĩrĩa twĩ kũndũ kũingĩ mũno na mũndũ ũrĩa wĩ Ramu rĩu ta kwĩna thĩna Ramu na gũtirĩ mũndũ ũrarĩrĩria ũhoro ũcio na no gũkagĩa thĩna kũndũ kũu kwĩna thĩna haha Kajiado gũtirĩ mũndũ ũrarora ũhoro ũcio no rĩu ithuĩ tũrarora mũno ũrĩa kĩrathiĩ kaunti ithano kwĩna mathĩna marathiĩ na mbere kũndũ kũingĩ mũno na no mũhaka tũgĩe na ũgĩ. Okay. Thank you. Wega mũno makĩria. Oko kwĩna handshake gũtirĩ thirikari. Tũtirĩ thirikari-inĩ. Ũcio nĩ mwario wa senator Wahome wa Matinga kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ tuma na wakiri Paul Mwangi na nĩ twakorwo tũgĩcira merĩ matatũ megemainie ũrĩa maũndũ maikarĩte na ũrĩa bũrũri ũyũ ũregariũra na ũroneka ũkwĩgariũra no rĩu rĩ reke tũgĩeterere tuone harĩa mĩri ĩno ĩgũkinya tondũ nĩ twaigua ta kũrĩ ona ngucanio ĩrĩ ho ona mũndũ erwo ndũgakĩre handũ harĩkũ. Eh, mũtambo kwa mohoro niĩ tũcemanie rũciũ rũcinĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo gĩtanga gĩa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ngatho cia mwanya. Thank you.